kwiriria mwaka mweru mwega wina kirathimo kia Ngai na maundu maku mothe maria urakitanya makorwo makihinga. Ni ritoria kwa jitagwo Ikuo wa Boci na mwathiriri wakwa na njira ciikogono nake ni ararugiri mwaka na etagwo Liz Wangari. Tugikorwo tukigira mohoro-ini korora maria tukiri namo na tukiambiriria ni ati atongoria a ndini itiganite ni maikitie ritana ria thayo bururi-ini makiria riri bururi werekeire kuingira uteti-ini muhio wa ithurano nene cia mwaka ukite. Makiaria magongona-ini ma kunyita ugeni mwaka mweru, atongoria aya no maikitie ritana kuri thirikari riu kugacirithia motungata kuri muingi makiria honge-ini cia githomo, ugima wa mwiri na kuongerera mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Ta uria mwandiki witu wa mohoro Francis Garuya aratuhingurira riboti ino. Magongona-ini ma kunyita ugeni mwaka mweru ni kwa atongoria a ndini itiganite mahete etikia mwihoko wa irathimo cia Ngai mwaka-ini uyu na hinya wa kung'ethanira na moritu maria mangitungana namo. Akiaria kanitha-ini wa All Saint Nairobi, muthikabu wa kanitha wa Anglican of Kenya Jackson Ole Sapi augete kuri na bata wa bururi gutabania uteti wa thayo na kureka muingi gwithurira mutongoria gutari kuringiririo kana kuhuthira mahaki. And let Kenyans make their choices without force, without coercion, without even being intimidated and without bribes. Sapit no aikite ritana kuri thirikari ria gutigirira ni agacirithia ruhonge rwa githomo bururi-ini makiria kuri arutwo aria maraingira gikiro kia junior secondary, guku akioria thirikari kwaga kuritohia murigo wa bithi kuri aciari. We want to urge those who are managing especially our education sector to root out all the confusion we have seen in the media. Children are confused as to how they were placed in the schools. They have not made choices. Many parents are asking questions. Sapid no athiete na mbere na kuria thirikari kugacirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri niguo gutigirira arwaru ni mamukira motungata ma ugima wa mwiri na njira itari na mihinga. We also want to urge those who are in the health sector to make sure that SHA is not just a story, but it works for every Kenyan. And it is accessible by every Kenyan. Nake muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki mucine wa Nairobi Philip Anyolo agitongoria igongona ria mitha theru kanitha-ini wa Holy Family Basilica mucine wa Nairobi ni oritia Kristo kwaga gute mwihoko ona maundu mari maritu. We gave ourselves hope and I want to give you this hope. You might have made commitments last year, commitments easy and hard ones, personal and maybe related to your activities in the church, to your health, to your anything that you are doing. But sometimes you didn't succeed, and sometimes you succeeded. All is in the realm of God himself who is taking care of you. Akiaria kirathimo kuri aria magwikinyitie igongona-ini riri, Anyolo no ahinyiriirie bata wa family kuhimbiria micii. So I want to encourage you to look at life not in the most difficult things, look at life not in the highest things, but look at the life in the way we live in our families. Igongona-ini ria kunyita ugeni mwaka mweru netikia kuheo mwihoko wa wega wa Ngai mwaka-ini uyu makiria thayo na wiguano bururi-ini. Nawe mwirorei wa Inooro TV gakwendithiria mwaka mwega wiyoiro ni irathimo cia Ngai. Ritwa riakwa njitagwo Francis Garuya. Ngatho Francis Garuya ni gutuhingurira mohoro maya ma Inooro hwaini ma mwaka wa 2026 na tugithii na mbere ni ati kuraire mbucia gikeno na andu hiu baruti andu makihura honi muingi ukinyita ugeni mwaka mweru wa 2026 mucii munene wa Nairobi. Mwaka mweru ugikirwo ugemu ni uthaka wa baruti na kuoma kanitha-ini andu makiuma na mahoya makihoera wagiriru wa mwaka mweru. Irabu-ini nao aria mendete gwikenera amanyitite ugeni mwaka uyu na nyimbo. Jega wa Boini mwandiki witu na araire agithiururuka miena itiganite na ahunduka ari na riboti ino. Itigetie sekondi nini cihande mwaka mweru wa 2026. Mihango yothe yambite kurugama mucii munene wa Nairobi. Aria me barabara makiamba kurugama merorere uthaka wa baruti iria cia imwe cia nyumba iria ndaihu muno Nairobi. Guku ngigia na kanya ga gukorwo iguru wa nyumba imwe kuona mwago wa barutia iria irehete unduire wa andu gwetagirira uthaka wacio na cihanda thaa thita.
maya magithie na mbere aria mauma irabu no muthugutho o mundu akinywa kiria endete guku muingi kiuga wena mwihoko mwaka wa 2026 ni uguka na mabega. Ilikuwa it's a moment, yani inakufanya ufeel venye tu unafaa ufeel that first you get, and watu wamejaa venye mnaona. One thing I can say, the youths are excited about life. They are really happy. They want to make things happen. And guess what? I think 2026, they're going to be enjoying life more and more. Believe you me. Oho, kuona ni mwaka uria uteti wirigirirwo kwambatira ni matariirie maria mangienda kuma kuri atongoria. Aya makuhenio na ciringi 2 na ciringi cia gubangithio raini. Maundu mau ni ndrenda kwanja yuthi mbeu njithi na atumia othe aria makoretwo makirorera utongoria othe uria ukoretwo wikuo kuma independence makorwo magicagura mutongoria wao ni undu wa mutongoria wa kwaria maundu maria maronekana no mahingike na mutongoria uria uroka gutuhe ng'ano ni undu wa maundu maria turenda kuigua. Kwa mwena uria ungi makanithaini etekia manyitite mwaka wa 2026 ugeni na mahoya na ngatho cia kugia kanya ga kuona mwaka mweru. To look into the issue of the GNCs and the families who lost their lives so that they can be compensated. 2026 twena muhoko munene muno ta Kenya tondu ni turaiguona Ngai atwariirie kuringana na theme ya mwaka uyu kuma ibuku ria Isaiah 43 verse 19 ati ni hari undu mweru Ngai areka. Oho kuona mwaka wa 2025 uraihwirwo ni moritu kiondorita o mundu ni atariirio ria ngienda mwaka wa 2026 hane. Maana tukue na amani, being a year next to election, tunaomba kuwe na amani kabisa. Kama vijana tunaomba amani kabisa. Turenda kuona thirikari o uguo andu makiuga marenda maundu meru mwaka ukite marore mahote kurora matura mathufukia muno kuria Bogo-ini, Thuthua, kuria Simboyon na kuria kundu gwitwo Marana. Tundu kuu nikuo andu makorwo mena mathina maingi muno ni ta mwena uria ungi wa wadi ngitagwo Kabathi gwitagwo Ndungiri. Koguo nturahoya thirikari na andu mahote kunyitanira makihoya uhoro wigie kiria development no agithomo, especially tondu githomo kivata muno thiini wa bururi. Ni turahoya change kana transition ya system speaker settled na ihenya nigetha ciana cituige na mwihoko nigetha muciari age gukorwo atukanirwo muno. Ngiri Trainoro TV yetagwo Jenga Pawaboi. Tukitigana riboti ya Jenga Wambui ni ati Kenya kuma kundu gutiganite ni makungũire mwaka mweru wa 2026 kuria maunyitite ugeni na andu hiu na gikeno na ukungũiri wa mithemba ngũrani. Juliet Wadia wa Muthoni ani aratucorera uria bururi utarie utuko wa hwai. Utuko wa kurugia mwaka kaunti-ini ya Kiruguya. Aikari marari makanithaini na kundu gwa gwikenia ahujia makiaririria ciĩgiĩ uteti na kuria thayu ugacirithio. Wakenya tuwe na amani siasa huwa inakuja. Mambo ya uchaguzi sio ati inaanza mwaka huu, imekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ningeuliza Wakenya musife moyo na watu wasibabaike. Na kwa kaunti ya Baringo magukungũagĩra na uthaka wa thandi cia baruti cikimenuka riera-ini gikeno na nduhio ciumitwo thutha ni nyimbo cia kiunduire. Na tunatarajia mwema kutoka kwa viongozi wetu na serikali kuinua wananchi kwa vile hali wananchi wengi wanaishi katika hali ya umaskini katika eneo hili ya Baringo. Nao aini mehubete matonyo ma unduire wa Kalenjin magicanjamũra muingi na gukindĩra ati kuona mwaka mweru ti undu wa itheru. Inatarajia rais wetu apate kukumbuka wamama kwa wa culture ili tupate kuendelea kwa hii safari ambayo tunaona inaleta amani, inatuunganisha kama jamii ya Baringo. Kaunti
kaunti ya Mombatha ndĩnatigwo thutha kuona namba nene ya mũingĩ nĩĩrecemanĩtie makanitha-inĩ, mĩkawa-inĩ ngũrani, magongona-inĩ ma kugĩra ũhoro mwaka wa 2025. Happy New Year, everyone. It was quite an exciting moment. Of course, we had our highs and lows. Oro hamwe na kiharo kĩa Mama Ngina Waterfront na nginyagia hũndũrũ-inĩ cia iria rĩa Mombatha. Last year was a bit hectic. God has blessed us so much. Hopefully 2026 will be a better year. Naguo kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship Church Ndenderu Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, muthikabu munene nĩ athigatĩte ateti kũnira tũnua ithigi nĩ ũndũ wa mĩario ĩngĩgayania mũingĩ. Tũtingĩhota gũkorwo tũgĩka election kana gĩthurano tũtarĩ na bũrũri wĩna thayũ na bũrũri wĩna andũ manyitanĩte megwatanĩro makorwo me kĩndũ kĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhandaga mbegũ cia rũthũro na maũndũ marĩa mangĩ. No Akenya magĩkũngũĩra mambura maya ma mwaka mwerũ maihũirwo nĩ mwĩhoko atĩ mwaka mwerũ woka na mawega na mĩtũrĩre yao nĩ kũgacĩra ona makĩria. Mwaka wa 2025 haukuwa vizuri sana kwa sababu hata kiuchumi uko chini, hata kazi ilikuwa chini, lakini mwaka huu wa 2026 tunatarajia mambo mazuri na tutapata kazi na bado uchumi utakuwa juu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ ĩrĩa gĩtarũ Kabete nĩ marũgĩte mwaka na hathara ya nyũmba yao na indo kũhĩa thutha wa mwaki ũrĩa ũragwatagia baruti cia gũkũngũĩra mwaka mwerũ ũgwatirie nyũmba yao na kũmĩcina. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu utakomete magĩthagathaga na kwanjĩrĩria mwaka mwerũ amwe kanitha-inĩ nao angĩ cikaro-inĩ cia ikeno na ngĩnĩia itiganĩte. Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na riboti ĩno makĩria. Ciana igĩrĩ nĩ ihonoketio mũtino-inĩ wa mwaki kũrĩa nyũmba yao ĩhĩire ciana ici ikĩgeria kũgwatia baruti cia gũtuthũka nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ itũũra-inĩ rĩa gĩtarũ Kabete. Kama tumechelewa, kibiriti ilikuwa hapo kwa meza. Sasa akakisha hiyo yenye kulikuwa na kadogo Kenya alikuwa nako, kumbe aliakishia huko bedroom. Sasa mimi nikasikia kitu ikifanya tu dakika kidogo, tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka, nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kukukilia. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto. Wega baruti cio cithengio cio fuine nigetha tuligiririe mundu guthi kana ciana guthi kugura guka kugeria kugwatia nyamu icio rĩngĩ tukiona mathara marĩa cirarehe. Ona gũtuĩka mwaki ũyũ nĩ ũhotire kũhorio, gũtirĩ kĩndũ kĩhotire kũhonokio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu aciari makĩhoya ũteithio wa kwanjĩrĩria ũtũũro wao werũ na mwaka mwerũ. Mwaka wakwa wanyanjia ũru tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ kĩbandĩ, ndirĩ certificate, ndirĩ macini iria ndĩraruta wĩra nacio, gũtirĩ kĩndũ ndikanaki. Voice dena sio mwere na sio tudena sio. Kwa nyumba hatujui tutaanzia wapi, ndio mwaka imeanza. Yani sijielewi. Hatujielewi tutaanzia wapi. Tuko confused. Mkipenda tu tusaidie. Ũhuanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno makũngũĩre mwaka mwerũ na njĩra ngũrani, amwe marĩ kanitha-inĩ na wangĩ makĩnyita mwaka wa 2026 ũgeni cikaro-inĩ ngũrani marĩ na ndũmĩrĩri itiganĩte cia mwaka. Maya nĩ mahinda ma kũmenyera mĩario, mahinda ma kuonia andũ aitũ wendo, mahinda ma kũhunjia matumaini, tondũ andũ aitũ ithuĩ tuhana tũrĩa atongoria tuhana aciari. Ũrĩa mũciari ona mwana angĩkorwo mũhinyĩrĩku no nginya mũhe kũũmĩrĩria, no nginya muonie kwĩna rũciũ rwega, na no nginya muonie atĩ maũndũ matikinyĩte mũthia, tondũ gũtumanaga mũno rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa. Koguo ngũria atongoria aitũ tũcunge mĩario itũ, twĩ andũ kũũmĩrĩria, no ona harĩa tũngĩhota kũruta indo citũ ĩrĩa cia gĩthirikari kana iria Ngai atũhete gũteithia andũ aitũ arĩa mena mabata tũmateithie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tuthiginya kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ino nimeranĩire guthii na mbere na kunyitanĩra na mũingĩ nĩguo kuhuthia utungata kuri mũingĩ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra maabitha aya. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kimutugu nĩkuo magĩte na mweke wa gũkenanĩra na kũrĩanĩra na bamĩrĩ ciao hamwe na mũingĩ kuona hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra-inĩ wa kũiga ũgitĩri ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kiamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo maabitha borithi manyitanĩire hamwe na mũingĩ na nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ kuona atĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra-inĩ wa kũgitĩra mũingĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũgĩa na ngwatanĩro njega na maabitha borithi handũ ha kũgĩaga na ngucanio kuona atĩ maabitha borithi makoretwo magĩikarania na mũingĩ. Kama kuna jirani amekufanyia kitu hata ama amekuiba, report office yetu iko wazi 24 hours. Ukikuja usiku, ukuja upeane report yako, unapokelewa, unahudumiwa. We are police officers wenye tunaserve watu. Hawezi fukuswa kwa sababu tumekuja usiku. Na bila wewe kuchileta hapa, OCS nikiwa hapa, sitachua mtu mwenye ako Ngariama amepatwa na shida. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩkĩharĩrĩrio gũkũngũĩra wĩrutĩri wa maabitha borithi, mũingĩ ũkanyitanĩra na nĩguo kũheana irio. Nĩ raia mararugĩrĩte borithi nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo mena ũnyitanĩri mwega namo, marauga nĩ megũcanga mbeca nĩgetha marĩe bamwe. Rĩu ũmũthĩ uma mũthenya mũnene mũno wa kũrĩanĩra raia na borithi, kuonania nĩ ngwatanĩro njega ya borithi na raia nĩ ũndũ tũkoretwo OCS ũyũ nake akoretwo mũndũ mwega mũno akĩgwatanĩra na wananchi ma Ngariama. Tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe tĩ bũrĩa mũthigari ona gwako andũ makora ũmũthĩ ũka tũracirikiana bamwe na ndeta mũtungatĩri wetũra rĩrĩ nĩndĩregua ngenete mũno makĩria tondũ nĩ kuonania OCS atũnyitithania ũgu tũkũthiĩ na mbere tũgĩkũraga. Wĩra wa maabitha borithi mwena ũyũ ũgĩtongerio na njĩra nene kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũmũthĩ mũthenya mũnene mũno and we thank God because tondũ twĩna thigari njega and a good OCS and this occasion nĩ atũruta atĩ borithi ti andũ nĩ andũ makũgwatanĩra na raia and twathiĩ na mbere kũgwatanĩra ũgu crime no kaĩ kũthira. Nĩ ndarani wega na ndona atĩ ũndũ gũtĩ ũndũ ũtangĩhotekekana no nyende nginyagia station cigĩ iratũona cia thigari na nene acima thigari babũkĩgerie kũnyitana na youth na community nĩgetha crime ikorwo ĩkĩthinde tondũ mwanyitanĩra nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na mũkathomithia andũ kũrĩa kũthiaga. Komanda wa borithi gĩcũgũ akĩranĩra wĩrutĩri wa rũhonge rũrũ harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wagitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ akĩmoria kũrũmĩrĩra mawatho ta ũrĩa kwagĩrĩire. Hata tukiletewa askari 500 ama 1000 hapa Kiamũtũgũ peke yake bila contribution ya wananchi wa hapa, bila kushirikiana vizuri na wananchi wa pande hili, tutaweza kudumisha usalama. Na pia tuelewe kwamba we need each other. Kwa security, police tunahitaji, members of the public wachangie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni Wathuku nĩ riboti kuma kaunti ya Kirinyaga na hau nĩho tũkuoya kamweke ga kwamba gũikĩria o hanini na twacokereria tũkĩrĩo na riboti ingĩ iria ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Evoko Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mũrĩega
ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno gya gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ngonyite ogeni ori gikereka-ini ringi ria guthii na mbere na kumurika maria tukiri namo na tukithi na mbere ni ati President William Ruto ahingurite mwaka mweru na gucamburira atongoria a mung'ethaniro haria thiete na mbere na gucambiriria kiuga matire na mubango o wothe kana kioneki gia gutwarithia bururi na mbere. Ruto ugite ari na witikio munene ni akahota mung'ethaniro githurano-ini akiuga atongoria acio matire na kindu o giothe gia kuonia a Kenya. Mwangi wa Maina ari na ripoti ino makiria. Mheshimiwa Rais na mkuu wa wachezaji. Athathauri na ataramu megie maundu ma kiuteti na mwathanire moigite uteti ugwakiriria ona makiria mwaka-ini uyu wa 2026 mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Ya Mbabo FC na Lukus. President William Ruto abiririe muthenya wa mbere wa mwaka uyu na gutwarithia na mbere njino na njambanio iria arakoretwo akierekeria atongoria a mung'ethaniro mwaka-ini muthiru. Kila kiongozi akuje na rekodi yake ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One time Kasongo must go haitoshi. Akiaria kiharo-ini kia Buhungu kaunti-ini ya Kakamega hindi ya mashindano ma mubira rigi-ini ya Governor Fernandes Barasa, President onekete guthie na mbere gwikia mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ciara maitho, akiuga gutiri undu wangihota gwikira bururi akorwo ndahotire gwaka barabara iria yerekeire muciĩ gwake miaka iria akoretwo utongoria-ini. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana ni 40. Sasa nimemuuliza na hii 40 umefanya nini? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Huyo ni mtu bure sana bwana. Athathauri a uteti moigite kuri na uhotekeku munene Kalonzo Musyoka na President William Ruto magakorwo making'ethanira irebe-ini githurano-ini kinene, na nikio President akoretwo agiakiriria iruminaji no cia gucambiriria Kalonzo. Hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee?
Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi Mheshimiwa Rais hapa Kakamega nataka kuhakikishia ya kwamba Kakamega is locked. Usiwe na wasiwasi yote hapa. Wewe tafuta kura kule kwingine. Itaranya akiwa hapa uko sawa. Hĩndĩ ũyũ president no ĩkĩte campaign cia kũgathĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũkũria gĩcigo-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri kũrĩa oigĩte waramia wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ ũkũguna aikari a rũgũrũ rwa bũrũri na njĩra nene. Mimi niliwaambia ya kwamba tutaanza kujenga barabara ile inatoka Nairobi. Watu wengi wamelala barabarani hapa wakikuja Krismasi, si ni kweli? Hiyo barabara nimeanzisha tayari na nimesema ikifika Mau Summit pale mimi nataka barabara moja ikuje Eldoret, ikuje hapa Kakamega, iende Bungoma, iende Malaba, ndio tuunganishe na DRC na Uganda. Mwaka-inĩ ũyũ mwerũ rĩrĩa ũteti wĩrĩgĩrĩirwo gũcacaũ na makĩria ateti morĩtio kũnyihanyihia mĩario ya kũmenithania mũingĩ gũcambia atongoria arĩa angĩ hamwe na kwahũrania bũrũri mĩthingi-inĩ ya kĩndũrĩrĩ. Aya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu mũingĩ nĩ wanjĩtie kũhũthĩra mĩtambo ĩno to gũtaũkwo tabarĩra cia ũthundũri na ũkũria ĩrĩ nĩ nginya gũthondeka ũrata na kũmatia ndũgũ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mace Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Thikũ ici andũ maracemania nenda-inĩ ona matoa-inĩ makabanga gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe, magabanga mĩthako ya gũcanjamũra mĩĩrĩ kũrĩanĩra na kũmenyana makiuga. Ũndũ ũyũ nĩ ũmeteithagĩrĩria kũnyihĩrwo nĩ meciria na kuona mawĩra. Ombuthia-inĩ wa kiumia gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara-inĩ ya City Hall mathaa-inĩ ma kĩroko ũkoraga mbathi cigĩtwo mũkĩro-inĩ wa barabara cietereire athii ti athii moĩ-inĩ, ĩndĩ aya nĩ athii macemanĩirie nenda-inĩ. Rĩrĩa makinya ta ũrĩa mareranĩte mambaga kũrania rĩtwa rĩa ngurubu ta ũrĩa rĩũĩkaine nenda-inĩ nĩguo mũndũ amenye kũrĩa abatie gũkorwo. Mathaa-inĩ maya biathara ya abũri a mbica nĩrĩa ĩkoragwo ya kuoya nao arĩa mendagia indo cia ũthaka makiuga methaga ikundi ici nenda-inĩ magoka kũmenderia. Weekend on most weekend this events most like Ngemis ndo tunapataga wera kwanza asubuhi. Unaona saa before saa moja unakogomesha fungua una haya tuna haya, kuna wenye wanakuja wananunua ina hivyo. Digital generation ile material ko organize indo ici muno culture muno mendo horo indo ici jeru muno no indo ici material nĩ riboti ya Wandia wa Mũrĩithi na tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya tũkĩigua ciĩgiĩ ũhoro wa nenda-inĩ mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra ma Inooro thaa 3. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ona thengia wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kũmbwo mwaka-inĩ wa 2025 na muoroto wa gũteithĩrĩria kũrũa na mbara cia mĩciĩ na nyamaro iria itũngagio atumia na airĩtu. Mbara ĩno ya ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda na ũruithia wa atumia na airĩtu no iratwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte na kũrĩ arĩa mamenyeka maramakĩria bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nake Rungai Kajiado ya Rũgongo nĩkuo airĩtu aya anini maharĩrĩirio mbĩtĩka ya kũhinga mwaka wa 2025 nĩ gĩkundi kĩa Apaka Month, na haha airĩtu aya makoragwo na mweke wa kwĩitũrũra marĩa makoretwo makigĩrĩra mwaka mũgima na makinya marĩa matacũkĩtie. Na sisi kama Bilen tumesaidika na kama maplayers wetu kuna wenye wana travel Mexico. Kama si kuwa busy hawangekuwa hapo. So wamesaidika sana. Nĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno maũndũ ta ma ũruithia wa tũirĩtu, ihiko cia kĩahinya na nda cia tene ciĩrĩkanĩte gũkorwo ikĩgũmĩra airĩtu anini matũũra-inĩ. Thikũ ici mareka gĩthiri kana makagimaria ũmwe kwa ũmwe na amwe nginya magakĩrio bũrũri ũcio ũngĩ ũrĩa wĩ neighbor witũ wa Tanzania. Koguo nĩ gũkoretwo na mawara. Bara ĩrĩa ho no mawara no maragĩthi maingĩhĩte. Mtoto msichana
anapokosa ile mahitaji yake pale nyumbani, kwa sababu labda kwa ile jamii ametoka ijiwezi, huwa anakuwa tempted kutafuta usaidizi nje, na hiyo inakuwa imefungua njia ya yeye kudhulumiwa. Jacqueline Saleyan akiuga ona thengia wa kumbo gwa kamĩtĩ ya kũrũa na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩtũngagio atumia na airĩtu na mbara cia mũciĩ, ũndũire ũyũ no ũratwarithio na mbere. Kũhoya komĩtĩ ĩyo yathondekirwo ndĩgarutĩra wĩra mũno mawabici-inĩ, ĩnyitane na mĩri ĩrĩa ĩho kaunti-inĩ na community-inĩ, ĩikũrũke county, sub county nginya wodi, ĩhote kũnyitanĩra na atemia arĩa othe mararuta wĩra kana marahũrana na mbara ici, nĩguo gũkorwo na results, nĩguo na makorwo na data ĩrĩa yagĩrĩire, nĩguo na mahote kũmenya nũ ũreka atĩa, nĩguo nginya tũtigakĩ-replicate maũndũ marĩa maragĩkĩka gũkũ guothe. Koguo committee ĩngĩcuka devolve yũke gũkũ thĩ, wĩra no tuone ũkĩrutĩka. Nĩ kumana na ũguo, ũnyitanĩri wa thirikari, kanitha, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ũgwetetwo ta kĩhonia gĩa kũhukia maya mothe, ta ũrĩa Apostle John Mburu wa Miracle Chapel Rongai aratarĩria. Na ningĩ maũndũ maya ma airĩtu kũgimario kĩa hinya, watho witũ nĩ ũregete wa bũrũri, koguo tũtigetĩkĩre airĩtu taya nini taya tũrona haha makorwo makĩingĩra ũhoro wa kũgimario kĩa hinya kana gũkorwo makĩhinyĩrĩrio na maũndũ ma rape na maũndũ mothe marĩa mahinyagĩrĩria gender ya mũtumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma na Rongai Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Donire garida, donire garida. Shadia Juja Farm, We're serious about Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, ni komodo marahanika. Christmas ye no. Fahari umso na ofa ya kulikia mwaka ya 695,000 or broti. Gutengera na turatengera tondu farafara nirekeri worami riu ninywe kuma Juja Farm kwenderea nigo tukinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway. Ohoro makire tuhurire thimu namba 07040001 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis third floor room T7. To your home this year. Tunasherehekea customers wetu kikwetu kila siku. Petowns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petals Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7.
Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nditanete meeting ona ndũngĩũka ũkarĩo mũthenya we wahithaga nĩkĩ kaya we Ngai wakwa nĩkĩ njororete nyũmba ĩno yothe ngĩgwetha mwire station yaku ri hana I prefer uhikire riu ha ni link up ya gucaria arata na kwaria na andu aria uya arata aria kirathi kia mbere machua kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo Tharaka Nithi County Kikuyu sub county Meru County kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria macira ni mariaga mbeca even emotionally you twekaga drained tabarari-ini amenya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabarari amenya kihoto giaku oro muthenya wa juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto na rĩu kũigua mũrũri ũcio ũratwerekeria mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũgĩteng'era iharo-inĩ nigetha nakuo tũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako ũrĩa cirĩagarĩka na tũkĩambĩrĩria riboti cia mathako nĩ atĩ kĩrabu gĩa Chelsea nĩ gĩikĩtie nja coach Enzo Maresca arĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũtongoria wa kĩrabu gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri-inĩ ĩno macokeirie ngatho nyabara ũyũ nĩ kũmateithĩrĩria kũhotana gĩkombe kĩa UEFA Conference League ro ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩambĩtĩka cia thĩ cia irabu Chelsea iratabania mogarũrũku maya itanya-inĩ rĩa kũgata tikiti wa ligi ya Champions League kĩmera-inĩ gĩũkĩte. Morning. na riboti ya Chelsea nĩ ĩratũhe kanya ga gũkorwo tũgĩikĩria na gwĩkĩra gaturumo tũkucemania ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora marĩa mangĩ tũkĩrĩ namo ngatho cia mwanya we mwĩroreri wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ ndĩrakena ndũmĩrĩri arĩa magĩkorwo magĩtũma mũndũ gwĩtwo John kuma kaunti ya Uasin Gishu makĩrĩ na mheshimu wa Grace Duta City nĩ orakiuga nake akĩrĩ mĩtambo-inĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na ngiaingĩ arĩa tũkiuma nao mĩtambo-inĩ ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ ngũrora ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 gĩa na wĩroreri mwega nĩ ĩrĩa kwanjĩtagwo ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko anake etagwo Liz Wangari. Balance them ball, balance them ball. Balance the ball, balance the ball. I take them ball. I take the ball. I put it here. I put it here. I pepeta. I take them ball. I take the ball. I put it here. I put it I here. atendeika. I atendeika. Niĩ ndĩtagwo Gĩkonyorekana Uncle Gix. Na niĩ njĩtagwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Atĩ na kũgerera kĩndũ tũgwĩta thĩrĩrĩka na Inoro FM tũramwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio nĩkĩo tũrauga
Happy New Year. Nampenda nani? Msichana mmoja nani? Mwembamba kindongo nani wa Kalende. Happy New Year my love. Happy New Year my love. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Goko St. Peter and Ann Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhe utungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio labu citu ni cia kiriu, koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center. Twihorere oratubatara makiria. Lord, surround me with your angels and cover my home with your divine protection. Let no curse, no fear, and no deception enter my dwelling. Guard my mind with truth, my heart with peace, and my steps with victory. Lord, I ask you to cleanse me from all sin and break every generational curse, spoken word, and hidden assignment that tries to linger over me and my family. Lord, I trust in you. Dial *811 *404# to get My Protector as your skiza tune. Haya, nĩ thaa cigana? Nĩ thaa cia rurumuka. Nĩ tũthuguthuke. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Nĩ hĩndĩ ya kirithimathi na magongona mothe ma iciarĩro nĩ maharĩrĩku. Kuma kũrĩ ndungata cia Ngai ngũrani ngũrani. Ũinamitio nĩ mĩrimũ, no ũmũthĩ Ngai nĩ akũrũnga. Andũ aya Paulo akĩgweta na akĩmera nĩ aramahoera Ngai tondũ thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na wĩtĩkio. Na rĩu ningĩ makanitha matitigĩtwo na thutha, nĩ tũgũka tũkũngũĩre mambura tũrĩ hamwe. Aini nĩ tu rwĩmbo naruo tũgũthĩa. No tũrĩ gũceragĩra tũkũngũĩre hamwe mambura ma Krismasi. Ũũ nĩguo mwago wa rurumuka. Kuma gũkũ kwa rurumuka tũkamwendithĩria Merry Christmas na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Na angĩkorwo Jomo Biũ nĩ ũraigua ũnogetio nĩ niĩ njũraga ũndĩ nĩguo problem ciaku cia thĩna rĩ cikorwo cithirĩte. Kill me. Yani inspector no njĩke ũguo ngũteithĩtie ũguo othe ũramwĩra tũtikonane tondũ ũreciria kĩ niĩ ndĩ mũthigani. Nĩ mũkonana nake mũthenya wa cira. Njĩra Nyambura, who is Alpha's biological father? Tell me. Nĩ ceceni ya Inoro TV.
Saviki Savahira nä njä ra njega ya kuona baida. Cai wanyu inyuothe wä haha, nyuai nä getha tå thiä na mbere. Yå nake å yå nä we må tumia githä ka Mrs. Dalmia geitheka ona inyuĩ. We rĩu ngũria ũrenda iciko cigana? ĩkĩra iciko 2 nĩ ĩkũigana. tukutuku cia thitima to nginya ikorwo na itangi rĩa maguta. nĩkĩ ũyũ arenda kũhe andũ cukari mũtheri handũ amahe cai? niĩ ngũmũgiria atĩa? Yoyo cai. menyerera Savi. Nĩ ndauga nĩ sorry. No sawa, hatirĩ na thĩna. Niĩ rĩu nĩ ngũkũhurĩra. Nguoya ndagĩka nini na ngorwo hurĩte. Sonam, we. Coka riko, ũrĩki wĩra ũrĩa ũkũrutaga. Nake Nitia marĩkie mũcemanio. Niĩ nĩ ngũhura. Wethiĩ. Sonam please, wetiga. Njĩte mũndũ ũngĩ. Aca, tũtingĩreka gũikare ũũ. No nginya niĩ hure cai ũyũ. Nĩ ũguo. No mũthiĩ na mbere na mũcemanio. Tarekei. Inyuĩ tarekei, please. Hei kahinda. Nĩ ndĩroka. Nĩkĩ mũtwe waku ũreciria? Ndikũmenyaga atĩ we ũkoragwo wĩhinga. Nginya ũgoka kũnjonorithia mbere ya ageni. Tũgĩka biacara. Maya nĩ magegania. Tondũ ndũkũririkanaga nĩ ikombe cigana cia cai. We ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruga. Na ningĩ irabatara cukari wĩigana atĩa? We nĩ ũranjigua kana ca? Savi. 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 धीरे धीरे बढ़ने लगी नजदीक धीरे धीरे बढ़ने लगी नजदीक नजदीक धीरे धीरे बढ़ने लगी नजदीक Kia wĩ mũgũrũki ngugaga atĩ no gwĩtua ũretua wĩ toro no ndũrĩ toro we rĩu ta ndora rĩu niĩ ndatiga ndera andũ othe atĩ niĩ ndathiĩ gũkoma nĩgetha ndikaruge pilau na nĩgetha mwarĩ wa nyũkwa Savi we arute wĩra ũcio ti ũndũ mwega gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ wega niĩ ndĩ mũkĩgu njũkire gũteithĩrĩria meharĩrĩria ma mahoya no ndaneo wĩra wa kũhura na gũthambia nake Savi akomete moko-inĩ ma Nitia. Moko-inĩ make. Nĩ atĩa we ũrenda kuga Sonam? Ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Niĩ rĩu ndona Nitia. Rĩu na maitho maya makwa akuĩte Savi akĩmũtwara rumu-inĩ yao. Atĩ?
सावी की सवारिया रे Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwivoko Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mũrĩega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mama Kanana, nyenderia mutu. Ngoja faster. Mathe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pep shori kuma nice Rice Millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tokorwo nĩ kĩũria.
Savi ki savari aaye re. दिखती नहीं है पर हो रही है महसूस नजदीकियां दो दिल ही जाने लगती है कितनी महफूज नजदीकियां mucemanio riu nduri urathira no urathie na mbere ndamahe wira niä rä u ndä rauga ndamahe wä ra wa presentation na nä o ndatiga makä arä rä ria na niä ndamba gå ka kå hurå ka tondå ndä må nogu ona niä nitiam ndä raigua må twe wä hå rä te nä å ndå wa gå tinda ngä thoma nitiam ithuä rä u nä tå hurå ke hamwe tå igue nyä mbo rora redio ä rä a ä rumu-inä ä no yanyu rä u nä njega må no nä ma tå thiä ca aca tacu weta rora yä ndä sawa ndå gatindä rä re thiä å kå igua wega warä kia gå thikä rä ria rwä mbo wä rä u å ka ithuä nä tå thiä we tacu rä u we nä watuä ka kä gio wä na igeranio thiä nä guo thome nitiam å ranjä ra atä thiä ngathome tiwe å tå ire å njä raga tacu we å gå tinda å gä thoma thiä å kahurå ke nä kä kä å ru å må thä tacu mahinda mangä twä koraga tå koretwo nä maå ndå weta njä ra gä tå mi å kå njethaga nä kä niä rä u ona nä cabi ngwethaga Ruga atä cabi uma toro Dimpi niä kenda kwarä ria gä baranja thutha wa gå korwo ngä gå tarä ria å rä a gwathiä rä u nä kä kä ratå ma we å tinde å kä njokerithia no nä kä ngä tå ma we akorwo agä koma må thenya no nginya we nä må nogu kana we akorwo no itå mi aretherera cia gwä komithia kwaria ma ndiå nä kä gä tå mi we ndå kanjå rie gäatä nä gå kå ria ndä rakå ria no niä nä kå geria ndä rageria gå kuonia å ndå nginya gå kinjä ria rä u wendå rä å ranjä tä kia atä cabi nä umaga nja ya nyå mba ya ndarume å tukå na agathiä na nä kä o rä atahotaga gå korwo agä koma wega å tukå nä kä arakoma agä rä irwo kå ruga na må tu wa ngano nä å ndå wa igongona rä o må thä hwainä na nä kä o tatekå njä rä te ndä må ririkanie igongona rä tingä cerithä rio no niä ndirona cabi nitiam haya wona ndona cabi rä u niä nä ngå mwä ra atä nä å kå må caragia haya we rä u thiä å gathome Dimpi we nä kä kä ratå ma å tinde å gä cokera niä rä u ona ndiranyita niä rä u nä ndathiä tondå ngå rehetwo gå kå nä nitiam na kuona nitiam mena cabi nä kuga ndarabatara tuonane thimå ya nitiam oya njä ra nitiam sonamwe rä u nä å thire kana å rä o gå kå kwaria ma nä ndä ragå batara haha na ihenya atä niä ndä rauga nä ona ndithiä te niä rä u nä wä ra ngå rutaga reke njoke we å karumu ä no yakuä na riko tha ici haya nitiamu we nä aranjä ta reke thiä bai å yå rä mwe hanaga ta må gå rå ki nä cari må no tondå ndä rona ta ndamå thumbå ra ingä ra thä iniä tondå we ona nä we niä ngwetereire nä ndakona karamu gakwa kauma haha ikara haha å må rore ndiå å rä a arekua kuma rå cinä cabi we araikara akä riganagä rwo agä thå kangagia indo na rä u akomete haha ena thayå rä rä a we abatiä gå korwo riko akä harä rä ria harua rä u atä a rä u we nä å kuona ta cabi we angä hota å ndå niä rä u no nginya ngoro ngä ethera å ndå å yå ngä honia na ihenya we rä u å gå ikara haha na nä getha wä ikare å kä må roraga
gitumi okiria riu kiratuma ndingenda mundu o wothe one Savi ahuana ũũ na nĩ ũndũ ũyũ gũgũkorwo na igeca igongona-inĩ. Haya, nĩngũikara ngĩmũroraga. Ĩnayo pirau ndĩrauga no kũruga. Nĩũĩ kũruga? Ca ndiũĩ. Nĩguo niĩ nĩ ndĩ ndacama irio iria ũrugĩte. No sawa, we ikara haha nĩguo ũrore Savi na niĩ menye ũrĩa ngwĩka. Haya. Savi ki savari aaye re. Weko my dear todie sherehe. Asa sherehe nirathirire riu turauga Happy New Year. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkonyore. Na niĩ ngetwo Seth the Fiesta Ga. Rĩu nĩ twaroga mwaka ũngĩ mwerũ, tũrakwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ njũĩ wĩ hau ũguo, raici nĩ woete kabuku gaku na karamu gaku wandĩke New Year resolutions. Na kũrĩa guothe ũgĩthiaga kũruta wĩra, kũrĩa guothe ũkĩmathaga, tũrakwendithĩria irathimo cia Ngai na mwaka ũyũ ũkorwo wĩna umithio. Nĩkĩo tũramwĩra Happy New Year. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Gĩa na mweke wa gũikara kũndũ kwĩna barabara thondeke wega, kwĩna maĩ ma kũigana, thitima, matawa ma solar, pavement cia kabro, ũgitĩri na kũndũ kũhoreru na kwĩna ready title deeds. Angĩkorwo nĩ wĩharĩirie gwaka mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie kana ũretha handũ ũngĩigithia, Thika Groove Chania nĩ kũrakũhingĩria maya mothe. Buroti cirĩ barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Gatanga, ndagĩka 5 tu kuma Blue Post. Wĩgwatĩre 80 acre residential na 3.8 million, quarter acre residential na 7.3 million na nuthu acre residential na 14 million. Thimo ni 0709 677 377. Finsco Consulting Africa. See it, love it, own it. KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Na angĩkorwo Jomo Biũ nĩ ũraigua ũnogetio nĩ niĩ njũraga ũndĩ nĩguo problem ciaku cia thĩ ĩno rĩ cikorwo cithirĩte. Kill me. Yani inspector no njĩke ũguo ngũteithĩtie ũguo wothe ũramwĩra tũtikonane tondũ ũreciria kĩ niĩ ndĩ mũthigani. Nĩ mũkonana nake mũthenya wa cira. Njĩra Nyambura, who is Alpha's biological father? Tell me. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe. Joketenge unagereria ekwa nyina wa gathoni. Kairetu kairoga seke na kwirita ya morana. Na thenya ya mutiarire mwandiki tanyonereria.
Ni mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na nigeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nemo githi neto semanie. Saviti Savaria Nitamagegania. Tondu family ya Dalmia ni andu atongu muno na nyumba iyo yao mari arute ingia wira no igongona-ini riri ria Ramayani andu othe nyumba iyo mararuta wira ugwitaga atia kunyitanira guoko kwa guoko. No Bridges ni riu ngwiciria o tiga Dimpi acio angi othe thiini wa family iyo no marute wira. Mwari wa maitu we uraria uhoro muru wigie tata wa muiretu waku Savi. Undu uria nie ndirageria kuga ni ati riu onake aumite family-ini ya Itonga. We ndukagerie gucenjia uria wauga. Kebito riagerie kuhurira gutiga ni ndamwira uria mami wao aracuka athonie ciake Asha na yuyu. Woi Bridges ni ahura kahithimo yumaoni ni wamuhurira na ngihota kuhura atia no karora ni arahura mwari wa maitu ndurona eno ni thimwira ikira kwaria ma no ithero nyuma nario ati ni ate inyuĩ murauga ndinanyita riganiroi mami riu nie ndirenda kuruga harua ya mutu we riu njira uria ngwika ukorwo ukinjirira indo iria nie bati gukorwo ngihuthira nigetha nduge nindarora nenda-ini na ndabanga indo icio ciothe nderu ndirenda harua ino ikorwo ya mwanya na guthaitha njirira urenda mutaratara wari urenda kuruga no riu niki Savi eko no hote kuruga harua njega ya mutu na we riu ni uwi Savi we no aharirie indo nyingi ona hingite maitho muthenya wa umuthi we wira wake riu ni wa pilau. Ati wauga atia riu nie Asha mami ndiugite undu kwaria ma nie ndire na ihinda inene uguo nake Savi busy na mawira mangi koguo please wenjirira uria ngwika. Mr. Nitiam reke nie nguteithie ningoragwo njui guthondeka halua koguo no nguteithie. Ndariririe uhoro wa kuruga thwiti arariririe uhoro wa kuruga harua na niwe ni nyendete kumiruga koguo reke ndimwire. Mwari wa maitu were utiga kukiria reke nie ngoro ngimwira nie no ngumwira ndo wakurutire githeti nie nawe riu ugifundithia Savi koro inyueri ni mwarikania na macindano riu no mukorwo mukinjira uria nie nguruga harua. Reke ngwirire taigwa we riu oya thiagi nawe umikire rugio-ini na thiagi iyo utigirire ni nyingi. Tamba weterere ikambe gwakia mwaki. Morio we no nginya wakie mwaki ndirenda unjire maundu mothe maria ngwika ikinya gwa ikinya nigetha nie hote kuruga harua ino. No sawa ni warikia gwakia mwaki haya reke njakie wona rugio rwanyita mwaki niguo gwikira thiagi. दिल दस्तरखान बिछाया दिल दस्तरखान बिछाया दावत इश्क है दिल दस्तरखान बिछाया दावत इश्क है कबूल तो आजा जाना दावत इश्क है कबूल तो आजा जाना दावत इश्क है thegio mami. we riu ni arenga thimu nie ni ndariganirwo ni kumwira ndariganirwo ni kumwira uria we ukumacukaga Asha mwari wa maitu ni ariganirwo ni gukwira ati no nginya we wongerere matunda momithie undu ungi wongerere giciko kiihuru kia thiagi utigirire ni wahaka halua iyo came wega we renga ndurenge. Hata Washimani na kiria kiari giakwa ni wegwateire na riu we haha wikomithitie na thayo
Niki na githe wendo uma haha na wathie room ya nitia mwe na gikeno no thutha agũgũthikĩrĩria ndĩraigua tawe akorwo agĩkũhe gĩbarũa kĩritũ okire kũndwa mũrangĩri wa Savi madamu akomete haha na thayũ ndarĩ no ndũ ũramũthumbũra na niĩ ndĩ haha njetereire mawatho maku makũrĩ we no kwĩrwo niĩ ndĩ mĩiti wake kwaria ma ndĩmũtukanĩre niĩ ona ndiramenya kana Savi we ũrauga tha ici toro gũtũmĩre mbica we mĩndũmĩre kapeti ka Vedika gegwĩtwo Savi getoro gakomete handũ kaharĩrĩria igongona rĩu niĩ ngũtigĩrĩra atĩ Yudi nĩ amenya maũndũ maya Saviki Savahira Saviki Savahira Balance the ball, balance the ball. Balance the ball, balance the ball. I take the ball. I take the ball. I put it here. I put it I here. play better. I take the ball. I take the ball. I put it here. I put it I here. gatendeika. I gatendeika. Niĩ njĩtagwo Gĩkonyore kana Ankogi. Na niĩ njĩtagwo Karĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Atĩ na kũgerera kĩndũ tũgwĩta thĩrĩrĩka na Inoro FM tũramwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio nĩkĩo tũrauga Happy New Year. Nampenda nani? Msichana mmoja nani? Mwembamba kindongo nani wa Kalende. Happy New Year my love. Happy New Year my love. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangia ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ marĩa amwe ngĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga, ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno. Ũkaga, nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya mburoti yaku mwena wa kĩthioko, reke ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa. Mbeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũgatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ofici-inĩ itũ. Eastern Bypass, igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mĩtindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wega tũ in the fashion design industry na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital nao atagathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390.
kwigwatira skiza ya rwimbo ruru ukuhinya *860 *281#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Nditanete meeting ona ndungioka ukare yo muthenya we wahithaga niki kaya we Ngai wakwa niki njororete nyumba ino yothe ngigwetha mwire station yaku uri hana a prefer uhikire riu ha ni link up ya gucaria rata na kwaria na andu aria uy arata aria kirathi kia mbere machua. Ni shesheni ya Inoro TV. Kimemia. Sorry muno mani. No mwaka ngudine kana ndegwa nine. Nikireka na mushiga. Muicicio ena munyaka muno tonyemenyaga CCTV ndoyaga mwena ucio wega. No ne twari na supervisor. Wita wothe wari wira shift iyo turamurenga mushara. we na nikina Tira horo wama nyapura. Just tell me the truth. Alpha ti mwana wakwa. Ido Alpha no. Deborah. Mahitia mariku ningi. Mahitia mariku. Ucio no watumire undige muthenya uhikigane atia. Ni wocio. Jira Nyambura. Who is Alpha's biological father? Tell me. Jira Nyambura, no. No. No.
No, who is it? What? How? Sorry, Bondo. Nyabura, please. Githeso we mwejowi. Nyabura. Githeso we wakurerire. Ta mwana wake. Thoguo. Fafa wanyu, Nyabura. Githeso ucio nigu uranjira. Anyitire kia hinya. Ketia gukwira maita maingi karemwo. Anjirire ona ndakwira niakanjuraga. Sorry, Bononi. Sorry, me. No, please. Kare. Ndakwĩrire atĩa? Nĩkĩ ũreka gũkũ? Haya. Kaĩ kũnjaragiria na wakiugire ndigakwarĩrie njaragirie wakiri waku. Ha? Ndakwĩrire ndũkanakinye mũkawa-inĩ wakwa. Hey! Wakwa nani? For your information, korotini o mukawa thaa ici. Ongire hatiri mukawa ha. Ongire finished view. Brother yaku wetu ate nĩyo manager gũkũ. Gũkĩgĩteng'erania na skati cia mawaita. Ona ndona nginya tena morning sickness ũrarake behave. Ningĩ angĩkorwo ũreĩra no ũndute ni mũkawa-inĩ ũyũ nĩguo ũnengere kariko ĩyo yaku ĩtuĩke manager. Forget it. Na angĩkorwo Jomo biũ nĩ ũraigua ũnogetio nĩ niĩ. Njũraga ũndĩ. Nĩguo problem ciaku cia thĩ ĩno rĩ cikorwo cithirĩte. Kill me. Nĩ atĩa? Hai? Yes. Ona ndarĩkania na Njeri. Ndĩrenda tũthuthurie kĩmemi ũcio. Ona okorwo Njeri arauga nĩ innocent. Githĩ ndarutaga wĩra kwa Ndegwa Mapesa? I don't trust you. Inspector. Kidogo. Aturerire rĩrĩa tũtikonane. Yani inspector no njĩke ũguo ngũteithĩtie ũguo wothe. Ũramwĩra tũtikonane tondũ ũreciria kĩ niĩ ndĩ mũthigani. Nĩ mũkonana nake mũthenya wa cira. Atĩ? Ona ndĩreciraga wĩ mũthigari wĩna ũmũndũ. Kumbe ona gũtirĩ mũndũ ũngĩteithĩria. Ndũkari ũguo. Na nĩ ũramenya wega we nĩwe watumire first lady na governor mathiĩ macemanie na rĩa. Rĩu tuge nĩ kũhũthĩra wahũthagĩra.
Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ni mwathani unjikiire uu matuko-ini maya ni anjikite wega na akanjehereria thoni cia kumenwo ni andu. Kiumia giki tariki 4 wa Januari mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuyo kiugo kia muoyo ni Bishop Peter Gatimo kwambiriria thinacara nginya thaa 1. Ni tuingirite mwaka uretwo mwaka wa 2026 ni mwaka wa magetha. Tukahitukwo ni tafarirano ya mwanya thiini wa Inoro TV. Extraordinary opportunities with Corp Bank MSME financing, and you'll get an incredible boost that will have all eyes on you. Unafikiri kama iko na simiti? Visit any Corp Bank branch today and see how your business can benefit. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Huanza na chakula bora. Mamwe maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Children are confused as to how they were placed in the schools. They have not made choices. Many parents are asking questions. There has been talk about increased school fees. Kanitha kuria thirikari gwikirira motungata kuri muingi mwaka uyu mweru. Ona tulikuwa maandamano, wenzetu wakapoteza maisha, tuliobaki tunaenda kushukuru Mungu. Tunatarajia tu tupate do 2026. Tumekuwa na changamoto ya pesa 2025 sana. Kenya gukungwira mwaka mweru na njira itiganite. Koni kukukilia sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto.
family imwe kuhirwo ni nyumba ukungwiri-ini wa mwaka mweru. Munde uma muthenya munene muno wa kurianira raia na borithi kuonania ni ngwataniro njega ya borithi na raia na maafitha a borithi kurianira na aikari Kirinyaga. Mundu age mwana amwe faraikana nake ithe wa mwana uyu oke ayumirie ciria angiitira mwana uyu ati mwana ndangihota kwirũĩrĩra ihoto ciake we mwenyewe arũagĩrĩrwo nĩ aitha mũciari wake kana guardian wake. Mũngĩhikania na mũthuri na nĩ mwendana na nĩ akwĩra ciana ciaku nĩ ndenda gũcioya ikai nyamũ ĩtagwo adoption. No, who is it? Niyo ndirigete kwaria nake atiriri evidi kweli ndafutire kushwira. Please Mrs. Kuria, kindly etekera tuwetere muthuru waku mushie toridio kuri ari kindly. Inspector ikioreka guku nyuma na mushamanio mushimanio wa gubanga na aratake ureite kumwona ria ti mwana oko ndenda ukuona ringi tigana nake ndigakuone guku ringi kana ugukite gwetha kiama guku utware lea ndingiuna watho igoti ni rigutua cira ucio. Hodi. Nyambu. Nyambu niki kiuru. Niki urarira. Kai Nyambu niki kirakurie ndunjire rugumenya ati niki kiratumurire. Niramenyire uhoro wa ma. Ati? Atia. Wow. Yani niknere kile DNA. Lakini twajirire some position ya shiteire. Ithe ndikura ngwira gatumire uhoro wa mokare. Ni urora. Akinjohe.
Wina mane muku. Boss. Ndakwira hau atire na mundu. Katia. Karori. Hena mundu. Kimemia. Niki kiuru nawe. Ya no thio kaure crime scene. Uhure bisa. Kohana tasivute daisi. Daisi. That is very dangerous. Niki we. Hey. No atiga suicide note ira turarikanire. Eo ndamitiga hau ngari-inĩ. Wow. Great job. Niki kimemia. Ndakuria niki? Boss. Giuma hau mutito-inĩ hena mutumia tukorane nake na nionire uthio wakwa. Kirimu. Niki? No amuraga? Ucio ndimuninire. Wira muthaka. Yani woraga andu eri nigetha borithi tohote kuhithania Oh, that is good. You must have a token. Kazi safi. Wethi ningumenya uria gwika. Kazi safi. Ningumenya uria gwika. Okay. Yes. Kazi mzuri. Okay, sawa boss. Oye. Noni matama kadiri bila ni kwa thai. Oye. Ukiramo ndire muthenya ucio. Leo utire uhiki onomwe urekuo. Ai, shweniwe ni kweli. Kwa sababu ona ni Joey ona Deo ndagari yo ikuite no ekwenda gwika DNA. Titikani. Kile kukuuliza. Kejuke. Unajiona ngapo hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaani lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jiwa's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth.
Tokorwo nĩ kĩũria. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Wekoma edia todie sherehe. Asha, sherehe ni irathirire riu turauga Happy New Year. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkonyore. Na niĩ ngetwo Seth the Fiestaga. Rĩu nĩ twaruga mwaka ũngĩ mwerũ, tũrakwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ njũĩ wĩ hau ũguo, raici nĩ woete kabuku gaku na karamu gaku wandĩke New Year resolutions. Na kũrĩa guothe ũgĩthiaga kũruta wĩra, kũrĩa guothe ũkĩmathaga, tũrakwendithĩria irathimo cia Ngai na mwaka ũyũ ũkorwo wĩna umithio. Nĩkĩo tũramwĩra Happy New Year. Hau nĩho tũkinyanĩtie nawe. Nick, ũranyua mũthenya. Nditanĩte meeting ona ndũngĩũka. Ũkarĩo mũthenya we. Wahithaga nĩkĩ? Kaya. We, ĩkĩraria ũhoro wakĩo. Nĩkĩ ndakũhithire? Na nĩkĩ ũtarĩ wenda Nyambura? We, chuka. You have never liked her. Come to think of it, you have never liked her even for one single bit. Yeah? Ntona wamenyaga rĩrĩ nĩkĩ gathiaga mbere gatagatĩ-inĩ gake na Gĩtheca. We, ĩno njohi ũranyua ndĩragũtwarithia. Chunga. Tiga gwĩtua. Don't shout at me. Stop pretending. Stop shouting. Stop pretending, Karen. We nĩ wamenyaga wega mũno atĩ Gĩtheca, your friend, nĩ ithe wa Alpha. Na ndũngĩnjĩra. You knew that. Ndũngĩnjĩra. Ĩrĩa ngari harĩa. Sawa, thank you. Haya, asante. Haya. Detective. Yes. Secure the perimeter. Okay. Make sure gũtirĩ mũndũ wahutia kĩndũ until we investigate. Okay. So.
What? Yes. Okay. Ironeka tari jagi. Multiple entries. Make sure no document everything. Footprints. Okay. Car tires. Na any foreign object. Sawa. Make sure no document. Okay. Hai. Alafu unoko daidia na kabani. Okay. Shika. Ngozi na tena. Sawa. Oh, yes. Logo sigara. Alafu unoko daidia na brush. Okay. First lady, na mudema no kachwa ye. Nijo niheteria roze no chikuira. Relax. Relax. Niki. Oi mai, yamura. Kai, yani yamura dite maudu mau mothe mekeo na ndro ajira please. I'm very sorry. Tiga idaiwa kuma kweni ni takioi. Sorry. Kiresha. No, ai. But I promise you, Yango. Oshogebe bekana kuhugeriki. I promise you. Tuamo. Oh, okay. Sorry. Oi. Relax. Detective. Yes. Hey, what is this? Hi. Kwena undu utara make sense haha. Hatirona ni dalili ya mundu kuyura. This is not suicide.
Balance them ball, balance them ball. Balance the ball, balance the ball. I take them ball. I take the ball. I put it here. I put it I here. pepeta. I take them ball. I take the ball. I put it here. I put it I here. atendeika. I atendeika. Niĩ ndĩtagwo Gĩkonyorekana Uncle Gix. Na niĩ njĩtagwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Atĩ na kũgerera kĩndũ tũgwĩta thĩrĩrĩka na Inoro FM tũramwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio nĩkĩo tũrauga Happy New Year. Nampenda nani? Msichana mmoja nani? Mwembamba kindongo nani? Nani wa Kalende? Happy New Year my love. Happy New Year my son. Savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Looking for a reputable institution of higher learning? Enroll at Jordan College of Technology, Thika. We train marketable and skills-based courses in journalism, engineering, catering, food and beverage, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. With fully equipped, cutting-edge facilities, affordable fees and exciting co-curricular activities, Jordan College is your best choice. Apply now for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bayangano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciesama. Naguo musada uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pure kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Ndũgetekere kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Masomo yamebobea. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721328383. Riu kwigwatira skiza ya rwimbo ruru ukuhinya *860 *281#. Ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
Tariki ni imwe mweri-inĩ wa Januari kana wa mwambĩrĩrio mwaka ni wa 2026 ni mwaka mweru nyua atamuwanga amwe na ngakihoka ni urugitie mwaka waku mwega na ukawambĩrĩria o wega aitikira ngoro ngikunyita ogeni guku mohoro-inĩ maitu ma Inoro TV mohoro maitu umatha ithatoni ritwa rĩa kwa njitagwo Ikua wa Boshi na mwathĩrĩri ina njĩra ya ciĩko nake etagwo Liz Wangari nguririkanie no ukorwo kiaranirie na ithuĩ kuhitukira namba itu ya ndũmĩrĩri nguhĩ niyo 2288 mitambo yothe ya ukinyanĩria ya Inoro TV na wathi kuria kwa YouTube ona Facebook ona kuo turio kuo agwendithĩri mwaka mweru o tukiambĩrĩria mohoro ĩndĩ mbere ndaya areke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tukuharĩrĩirie Inoro thaa ithatu. Children are confused as to how they were placed in the schools. They have not made choices. Many parents are asking questions. There has been talk about increased school fees. Kanitha kuria thirikari gwikirira motungata kuri muingi mwaka uyu mweru. Ona tulikuwa maandamano, wenzetu wakapoteza maisha, tuliobaki tunaenda kushukuru Mungu. Tunatarajia tu tupate do 2026. Tumekuwa na changamoto ya pesa 2025 sana. Kenya gukungũĩra mwaka mweru na njĩra itiganĩte. Dakika kidogo tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka. Nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kukukilia. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto. Family imwe kuhĩrwo nĩ nyũmba ũkũngũĩri-inĩ wa mwaka mweru. Munde uma muthenya munene muno wa kurianira raia na borithi kuonania ni ngwataniro njega ya borithi na raia na maafitha borithi kurianira na aikari Kirinyaga. Amukira ngeithi ciakwa o ringi na riu reke twambĩrĩrie mohoro maria tukiri namo na tukiambia ni ati atongoria a dini itiganĩte maikitie ritana aria thayo bũrũri-inĩ makiria rĩrĩ bũrũri werekeire kũingira ũteti-inĩ mũhiũ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte makiaria magongona-inĩ ma kunyita ũgeni mwaka mweru. Atongoria aya no maikitie ritana kũrĩ thirikari iria kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ makiria honge-inĩ cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na kuongerera mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya ratuhingũrĩra riboti ĩno. Magongona-inĩ ma kũnyita ũgeni mwaka mweru nĩkuo atongoria a ndini itiganĩte mahete etĩkia mwĩhoko wa irathimo cia Ngai mwaka-inĩ ũyũ na hinya wa kũng'ethanĩra na moritũ marĩa mangĩtũngana namo. Akiaria kanitha-inĩ wa All Saint Nairobi, muthikabu wa kanitha wa Anglican of Kenya Jackson Ole Sapi augĩte kũrĩ na bata wa bũrũri gũtabania ũteti wa thayũ na kũreka mũingĩ gwĩthurĩra mũtongoria gũtarĩ kũringĩrĩrio kana kũhũthĩra mahaki. And let Kenyans make their choices without force, without coercion, without even being intimidated and without bribes. Sapit no aikĩtie ritana kũrĩ thirikari iria gũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ makĩria kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra gĩkĩro kĩa junior secondary, gũkũ akĩũria thirikari kwaga kũritũhia mũrigo wa bithi kũrĩ aciari. We want to urge those who are managing especially our education sector to root out all the confusion we have seen in the media. Children are confused as to how they were placed in the schools. They have not made choices. Many parents are asking questions. Sapid no athiete na mbere na kũria thirikari kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra arwaru nĩ mamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩtarĩ na mĩhĩnga. We also want to urge those who are in the health sector to make sure that SHA is not just a story, but it works for every Kenyan. And it is accessible by every Kenyan. Nake muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki muciĩ-inĩ wa Nairobi Philip Anyolo agitongoria igongona rĩa mitha theru kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica muciĩ-inĩ wa Nairobi nĩorĩtie Kristo kwaga gũte mwĩhoko ona maũndũ marĩ maritũ. We gave ourselves hope and I want to give you this hope. You might have made commitments last year, commitments easy and hard ones, personal and maybe related to your activities in the church, to your health, to
Do you have anything that you are doing? But sometimes you didn't succeed. And sometimes you succeeded. All is in the realm of God himself who is taking care of you. Akiaria kirathimo kuri aria magwikinyitie igongona-ini riri, Anyolo no ahinyiriirie bata wa family kuhimbiria micii. So I want to encourage you to look at life not in the most difficult things, to look at life not in the highest things, but to look at the life in the way we live in our families. Igongona-ini ria kunyita ugeni mwaka mweru netikia kuheo mwihoko wa wega wa Ngai mwaka-ini uyu, makiria thayo na wiguano bururi-ini. Nawe mwirorei wa Inoro TV ngakwendithiria mwaka mwega wiyoiro ni irathimo cia Ngai. Ritwa riakwa njitagwo Francis Garoya. Ngatho Francis Garoya. Na tukithi na mbere ati kuraire Busia gikeno na andu hiyo baruti na andu kuhura honi muingi ukinyita ugeni mwaka mweru wa 2026 muciini munene wa Nairobi. Mwaka mweru ugikirwo ugemu ni uthaka wa baruti na kuo kanitha-ini, andu makiuma na mahoya makihoera wagiriru wa mwaka mweru. Irabu-ini nao aria matende kana aria mendete gwikenera amanyitite ugeni mwaka uyu na nyimbo ta uria Njenga wa Wambui arairia githiururuka na ahunduka na riboti ino. Itigetie sekondi nini cihande mwaka mweru wa 2026. Mihango yothe yambite kurugama mucii munene wa Nairobi, aria me barabara makiamba kurugama merorere uthaka wa baruti iria cia imwe cia nyumba iria ndaihu muno Nairobi, guku ngigia na kanya ga gukorwo iguru wa nyumba imwe kuona mwago wa barutia iria irehete unduire wa andu gwetagirira uthaka wacio na cihanda thaa thita. Maya magithie na mbere aria mauma irabu no muthugutho o mundu akinyua kiria endete guku muingi kiuga wina mwihoko mwaka wa 2026 ni uguka na mawega. Ilikuwa it's a moment, yani inakufanya ufeel venye tu unafaa ufeel that first you get, and watu wamejaa venye mnaona. One thing I can say, the youths are excited about life. They are really happy. They want to make things happen. And guess what? I think 2026, they're going to be enjoying life more and more. Believe you me. Oho, kuona ni mwaka uria uteti wirigirirwo kwambatira, ni matariirie maria mangienda kuma kuri atongoria. Aya makuhenio na ciringi 2 na ciringi cia gubangithio raini. Maundu mau ni ndrenda kwanja yuthi mbeu njithi na atumia othe aria makoretwo makirorera utongoria othe uria ukoretwo wiku kuma independence makorwo magicagura mutongoria wao ni undu wa mutongoria wa kwaria maundu maria maronekana no mahingike na mutongoria uria uroka gutuhe ng'ano ni undu wa maundu maria turenda kuigua. Kuo mwena uria ungi makanitha-ini etekia manyitite mwaka wa 2026 ugeni na mahoya na ngatho cia kugia kanya ga kuona mwaka mweru. To look into the issue of the Gen Zs and the families who lost their lives so that they can be compensated. 2026 twina muhoko munene muno ta Kenya tondu ni turaiguona Ngai atwariirie kuringana na theme ya mwaka uyu kuma ibuku ria Isaiah 43 verse 19 ati ni hari undu mweru Ngai areka. Oho kuona mwaka wa 2025 uraihwirwo ni moritu kiondorita, o mundu ni atariirio uria angienda mwaka wa 2026 uhane. Maana tukue na amani, being a year next to election, tunaomba kuwe na amani kabisa. Kama vijana tunaomba amani kabisa. Turenda kuona thirikari o uguo andu makiuga marenda maundu meru mwaka ukite marore mahote kurora matura mathufukia muno kuria Bogo-ini, Thuthua, kuria Simboyon na kuria kundu gwitwo Marana, tondu kuu nikuo andu makorwo mena mathina maingi muno ni ta mwena uria ungi wa wadi ngitagwo Kabathi gwitagwo Ndungiri. Koguo nturahoya thirikari na andu mahote kunyitanira
makihoya uhoro wigie kiria development no agithomo especially tondu githomo kivata muno thiini wa bururi ni turahoya change kana transition ya system it's settled na ihenya nigetha ciana citoige na mwihoko nigetha muciari yake gukorwo atukanĩirwo muno. Ngiribotera Inoro TV gitagwo Jenga Wawambui. Ngatho Jenga Wawambui. Na tugithii na mbere ni ati Akenya kuma kundu gutiganite ni makungũire mwaka mweru wa 2026 kuria maunyitite ugeni na nduhio na gikeno na ukungũiri wa mithemba ngũrani. Juliet Owadia wa Muthoni ni aratucorera uria bururi uratarie utuku wa Hawaii. Utuku wa kurugia mwaka kaunti-ini ya Kiruguya. Aikari marari makanitha-ini na kundu gwa gwikenia ahunjia makiarĩrĩria ciĩgiĩ uteti na kuria thayu ugacirithio. Wakenya tuwe na amani siasa huwa inakuja. Mambo ya uchaguzi sio ati inaanza mwaka huu, imekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ningeuliza Wakenya, musife moyo na watu wasibabaike. Na kwa kaunti ya Baringo magũkũngũagĩra na uthaka wa thandi cia baruti cikimenuka rĩera-inĩ gikeno na nduhio ciumitwo thutha nĩ nyĩmbo cia kiunduire. Na tunatarajia mwema kutoka kwa viongozi wetu na serikali kuinua wananchi kwa vile hali wananchi wengi wanaishi katika hali ya umaskini katika eneo hili ya Baringo. Nao aini mehubete matonyo ma unduire wa Kalenjin magishanjamura muingi na gukindira ati kuona mwaka mweru ti undu wa itheru. Inatarajia rais wetu apate kukumbuka wamama wa culture ili tupate kuendelea kwa hii safari ambayo tunaona inaleta amani, inatuunganisha kama jamii ya Baringo. Kaunti ya Mombasa ndĩnatigwo thutha kuona namba nene ya muingi nĩracemanitie makanitha-ini mikawa-ini ngũrani magongona-ini ma kugira uhoro mwaka wa 2025. Happy New Year everyone. It was quite an exciting moment. Of course we had our highs and lows. Oro hamwe na kiharo kia Mama Ngina Waterfront na nginyagia hũndũrũ-inĩ cia iria rĩa Mombasa. Last year was a bit hectic. God has blessed us so much. Hopefully 2026 will be a better year. Naguo kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship Church Denderu Kiamba kaunti-ini ya Kiambu muthikabu munene ni athigatite ateti kunira tunua ithigi ni undu wa miario ingigayania muingi. Tutingihota gukorwo tugika election kana githurano tutari na bururi wina thayu na bururi wina andu manyitanite megwataniro makorwo me kindu kimwe. Tugithina be tukihandaga mbegu cia ruthuro na maundu maria mangi. No Akenya magikungũira mabura maya ma mwaka mweru maihuirwo ni mwihoko ati mwaka mweru woka na mawega na miturire yao ni kugashira ona makiria. Mwaka wa 2025 haukuwa vizuri sana kwa sababu hata kiuchumi uko chini, hata kazi ilikuwa chini, lakini mwaka huu wa 2026 tunatarajia mambo mazuri na tutapata kazi na bado uchumi utakuwa juu. Ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni. Na tugithi na mbere na ciĩgiĩ ũkũngũĩri nĩ atĩ bamĩrĩ imwe itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete marũgĩte mwaka na hathara ya nyũmba yao ya indo kũhĩa thutha wa mwaki ũrĩa ũragwatagia baruti cia gũkũngũĩra mwaka mwerũ ũgwatirie nyũmba yao na kũmĩcina. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu utakomete magĩcangarara na kwanjĩrĩria mwaka mwerũ amwe kanitha-inĩ na wangĩ cikaro-inĩ cia ikeno na ngeneia itiganĩte. Charles Gikuga wa Kariuki mwandiki witũ kuma Kiambu na arĩ na riboti ĩno makĩria. Ciana igĩrĩ nĩ ihonoketio mũtino-inĩ wa mwaki kũrĩa nyũmba yao ĩhĩire ciana ici ikĩgeria kũgwatia baruti cia gũtuthũka nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete. Kama tumechelewa, kibiriti ilikuwa hapo kwa meza. Sasa akakisha hiyo yenye kulikuwa na kadogo Kenya alikuwa nako, kumbe aliakishia huko bedroom. Sasa mimi nikasikia kitu ikifanya tu, dakika kidogo tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka, nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kukukilia. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto. Wega baruti cio cithengio cio fuini nigetha tuligiririe mundu guthii kana ciana guthii kugura guka kugeria kugwatia nyamu icio
rĩngĩ tukiona mathara marĩa cirare. Ona gũtuĩka mwaki ũyũ nĩ ũhotire kũhorio, gũtirĩ kĩndũ kĩhotire kũhonokio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu aciari makĩhoya ũteithio wa kwanjĩrĩria ũtũũro wao werũ na mwaka mwerũ. Mwaka wakwa wanyanjia ũru tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ kĩbandĩ, ndirĩ certificate, ndirĩ macini iria ndĩraruta wĩra nacio, gũtirĩ kĩndũ ndikanaki. Nguo ici ndĩ nacio, mwĩrĩ nocio tu ndĩ nacio. Kwa nyumba hatujui tutaanzia wapi, ndio mwaka imeanza. Yani sijielewi, hatujielewi tutaanzia wapi, tuko confused. Mkipenda tu mtusaidie. Ũhuanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno makũngũire mwaka mwerũ na njĩra ngũrani, amwe marĩ kanitha-inĩ na wangĩ makĩnyita mwaka wa 2026 ũgeni cikaro-inĩ ngũrani marĩ na ndũmĩrĩri itiganĩte cia mwaka. Maya nĩ mahinda ma kũmenyera mĩario, mahinda ma kuonia andũ aitũ wendo, mahinda ma kũhunjia matumaini, tondũ andũ aitũ ithuĩ tũhana tũrĩa atongoria tũhana aciari. Ũrĩa mũciari ona mwana angĩkorwo mũhinyĩrĩku no nginya mũhe kũũmĩrĩria, no nginya muonie kwĩna rũciũ rwega, na no nginya muonie atĩ maũndũ matikinyĩte mũthia, tondũ gũtumanaga mũno rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa. Koguo ngũria atongoria aitũ tũcunge mĩario itũ, twĩ andũ kũũmĩrĩria, no ona harĩa tũngĩhota kũruta indo citũ iria cia gĩthirikari kana iria Ngai atũhete gũteithia andũ aitũ arĩa mena mabata, tũmateithie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na rĩu tume kaunti-inĩ ya Kiambu tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũingĩ nĩguo kũhũthia ũtungata kũrĩ mũingĩ igongona-inĩ rĩrĩa arĩ gũkũngũagĩra maabitha aya. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kiamũtũgũ nĩkuo magĩte na mweke wa gũkenanĩra na kũrĩanĩra na bamĩrĩ ciao hamwe na mũingĩ, kuona hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra-inĩ na kũiga ũgitĩri. Boni wa Thuku no aratarĩria ici. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kiamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo maabitha a borithi manyitanĩire hamwe na mũingĩ na nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ, kuona atĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra-inĩ wa kũgitĩra mũingĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũgĩa na ngwatanĩro njega na maabitha a borithi, handũ ha kũgĩaga na ngucanio, kuona atĩ maabitha a borithi makoretwo magĩikarania na mũingĩ. Kama kuna jirani amekufanyia kitu hata amekuiba, report office yetu iko wazi 24 hours. Ukikuja usiku, ukuja upeane report yako, unapokelewa, unahudumiwa. We are police officers wenye tunaserve watu. Hawezi fukuswa kwa sababu tumekuja usiku. Na bila wewe kuchileta hapa, OCS nikiwa hapa, sitajua mtu mwenye ako Ngariama amepatwa na shida. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩkĩharĩrĩrio gũkũngũĩra wĩrutĩri wa maabitha a borithi, mũingĩ ũkanyitanĩra na nĩguo kũheana irio. Nĩ raia mararugĩrĩte borithi nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo mena ũnyitanĩri mwega namo, marauga nĩ megũcanga mbeca nĩgetha marĩe bamwe. Rĩu ũmũthĩ uma mũthenya mũnene mũno wa kũrĩanĩra raia na borithi, kuonania nĩ ngwatanĩro njega ya borithi na raia, nĩ ũndũ tũkoretwo OCS ũyũ nake akoretwo mũndũ mwega mũno akĩgwatanĩra na wananchi ma Ngariama. Tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, ti bũrĩa mũthigari ona gwako andũ makora. Ũmũthĩ ũka tũracirikiana bamwe na ndeta mũtungatĩri wetũra rĩrĩ nĩ ndĩregua ngenete mũno makĩria, tondũ nĩ kuonania OCS atũnyitithania ũgu tũkũthiĩ na mbere tũgĩkũraga. Wĩra wa maabitha a borithi mwena ũyũ ũgĩtongerio na njĩra nene, kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũmũthĩ mũthenya mũnene mũno, and we thank God because tondũ twĩna thigari njega and a good OCS, and this occasion nĩ atũruta atĩ borithi ti andũ nĩ andũ makũgwatanĩra na raia, and twathiĩ na mbere kũgwatanĩra ũgu crime no kaĩ kũthira. Nĩ ndarani wega na ndona atĩ ũndũ gũtĩ ũndũ ũtangĩhotekekana, no nyende nginyagia station cigĩ iratũona cia thigari na nene cia thigari mabokerie kũnyitana na youth na community nĩgetha crime ikorwo ĩkĩthinde, tondũ mwanyitanĩra nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na mũkathomithia andũ kũrĩa kũthiaga. Komanda wa borithi gĩcũgũ akĩranĩra wĩrutĩri wa rũhonge rũrũ harĩ gũtigĩra atĩ mũingĩ nĩ wagitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ akĩmoria kũrũmĩrĩra mawatho ta ũrĩa kwagĩrĩire. Hata tukiletewa askari 500 ama 1000 hapa Kiamũtũgũ peke yake bila contribution ya wananchi wa hapa,
bila kushirikiana vizuri na wananchi wa pande hili, tutaweza kudumisha usalama. Na pia tuelewe kwamba we need each other. Kwa security, police tunahitaji, members of the public wachangie. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kiamũtũgũ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tukitigana na ripoti ya Kiamũtũgũ ni ati President William Ruto ahingũrĩte mwaka mweru na gũcambĩrĩria atongoria a mũng'ethanĩro arĩa athiĩte na mbere na gũcambia, akiuga matirĩ na mũbango o wothe kana kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Ruto augĩte arĩ na wĩtĩkio mũnene nĩ akahota mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ, akiuga atongoria acio matirĩ na kĩndũ gĩothe gĩa kuonania kũrĩ a Kenya. Mwangi wa Maina niwe ũratũhinyĩria riboti ĩno. Sasa Mheshimiwa Rais anaamkua wachezaji. Athathauri na ataramu megie maundu ma kiuteti na mwathanire moigite uteti ugwakiriria ona makiria mwaka-ini wa 2026 mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Ya Mbabo FC na Lukusi. President William Ruto abiririe muthenya wa mbere wa mwaka uyu na gutwarithia na mbere njino na njambanio iria arakoretwo akierekeria atongoria a mũng'ethanĩro mwaka-ini muthiru. Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Akiaria kiharo-ini kia Buhungu kaunti-ini ya Kakamega hindi ya mashindano ma mubira rigi-ini ya Governor Fernandes Barasa, President onekete guthie na mbere gwikia mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ciara maitho, akiuga gutiri undu wangihota gwikira bururi akorwo ndahotire gwaka barabara iria yerekeire muciĩ gwake miaka iria akoretwo utongoria-ini. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana ni 40. Sasa nimemuuliza na hii 40 umefanya nini? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Huyo ni mtu bure sana bwana. Athathauri a uteti moigite kuri na uhotekeku munene Kalonzo Musyoka na President William Ruto magakorwo making'ethanĩra irebe-inĩ gĩthurano-inĩ kinene, na nikio President akoretwo agiakiriria irumi na njino cia gucambĩrĩria Kalonzo. Hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi Mheshimiwa Rais hapa Kakamega nataka kuhakikishia ya kwamba Kakamega is locked. Usiwe na wasiwasi yote hapa, wewe tafuta kura kule kwingine. Itaranya akiwa hapa uko sawa. Hindi uyu President no ikite kampeni cia kugathiriria mibango itiganite ya ukuria gĩcigo-inĩ kia ruguru rwa bururi, kuria oigite waramia wa barabara ya kumariro ni guthie Mau Summit ni ukuguna aikari ya ruguru rwa bururi na njira nene. Mimi niliwaambia ya kwamba tutaanza kujenga barabara ile inatoka Nairobi. Watu wengi wamelala barabarani hapa wakikuja Christmas, si ni kweli? Hiyo barabara nimeanzisha tayari na nimesema ikifika Mau Summit pale, mimi nataka barabara moja ikuje Eldoret, ikuje hapa Kakamega, iende Bungoma, iende Malaba, ndio tuunganishe na DRC na Uganda. Mwaka-ini uyu mweru riria uteti wirigiriirwo gucacao na makiria, ateti moritio kunyihanyihia miario ya kumenithania muingi, gucambia atongoria aria angi hamwe na kwahurania bururi mithingi-ini ya kinduriri. Aya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. CFC naomba kuinua juu. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina na riboti ĩyo. Mwangi wa Maina nĩwe ratũhe kanya ũkorwo tũkĩamba gũikĩria na twacokereria tũkĩrĩona riboti ingĩ nyingĩ iria ndĩrakĩona harĩrĩirio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ivy iria tũgũkorwo tũgĩcirora wona twacokereria.
In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Thigũkũ ya Christmas ni ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Voco Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited ni mwana kwendera Christmas iyuirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Gũkũ St Peter and Anne Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tuhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Anne Medical Center, twĩhorere ũratũbatara makĩria. Mũrĩega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
ikarakarite ugu Tokorwo ni kiuria. Gonyite ogeni ikerekaini ritu o ringi ria guthii na mbere tukirora maria tukiri namo na tugithi na mbere ni ati itemine ria kuhimberia uhuthiri wa mitambo ya kiriu muingi wanjitie kuhuthira mitambo ino ni gutaukwo tabarira cia uthunduri na ukuria indi ni nginya guthondeka urata na kumatia ndugu na tauria mwandiki witu wa mohoro Masiwadi wa Murithia aratariria thiko ici andu maracemania nenda-ini ona matoa-ini makabanga gucemania imwe kwa imwe makabanga mithako ya gucanjamura miri kurianira na kumenyana makiria makiuga undu uyu ni umateithagiriria guhurana na kwaga kunyitwo ni meciria na kuona mawira. Ombuthia-ini wa kiumia gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi barabara-ini ya City Hall mathaa-ini ma kiroko ukoraga bathi cigitwo mukiro-ini wa barabara cietereire athii ti athii moine indi aya ni athii macemanirie nenda-ini riria makinya tauria mareranite mabaga kurania ritwa ria grupu tauria rioikaine nenda-ini niguo mundu amenye kuria abatie gukoro. Mathaa-ini maya biathara ya aburi a mbica niria koragwo ya kuoya nao aria mendagia indo cia uthaka makiuga methaga ikundi ici nenda-ini magoka kumenderia. Weekend on most weekend this events most like Ngemis ndo tunapataga wira kwanza asubuhi unaona saa before saa moja unakogomesha fungua una haya tuna haya kuna wenye wanakuja wananunua ina hivyo. Digital generation ile material ka organize indo ici muno culture muno mendo horo indo ici jeru muno no indo ici material ciyukia muno. Tukoranete na gikundi giki kiria kioikaine ta Royal Nature Adventures na thutha wa kurikiriria maundu mothe nenda-ini megutuma thabari yao imwe kwa imwe nginya kaunti-ini ya Nakuru no mbere ndaya no nginya mambe marore kana mundu wothe ekuo na tondu matioine na maritwa kibarua giki igitigeirwo mutabania. Mwago wa thabari ici wambagiriria riria maingira ngari-ini iria ikoragwo na mutukanio wa nyimbo magaiteka kuthia rwimbo merekereirie o nginya marikinya kuria mekuthiaga. Gatagati-ini ka thabari ikundi ici ni ikoragwo na icukiro itiganite kuria makoragwo na ibinda ria kubura mbica na kuoya video iria macokaga gucikia nenda-ini. Mitaratara ya kumenyana imataga riria makinya kuria mekuthiaga kugerera mithako ya gucanjamura miri. Andia panua. Ikundi ici ikiuga kumana na muturire uria andu maraikara mithako eno na gucemania na andu matoine nenda-ini mugacoka mugacemania uthio kwa uthio muteithagiriria kumanyibiria meciria maingi. Andu aya tutioaine na kwina aria tuaine tondu aingi ndi marutite TikTok hindi atwathie ta trip uguo ya day trip thiaga goka da posti andu angi magoka na aria marariho magacokagira gucokagira na makarehaga aratao. Royal Nature ndacemanirie nayo ngiscroll haria TikTok tondu tare mundu wa tua yuga atiriri riu reke join group eno ina andu tuiganaine andu twina meciria the same kaboge turira ukethera gikeno tondu yakinya ni hinda ria kihari nirio rihehaga koguo no wega ukethera gikeno aiko gikeno giaku ni mugithi my friend changamka. Kuringana na aria mokite na gikundi giki mugite mugaru no ria aingi meciragia ikundi ta ici ni cia kubunjia waganu imateithagiriria kwiyeberania na maundu matagireire na gutire mundu utangithie ugutari na muthutukanio wa rika. Gioka guku ri ndari na stress muno
riu ndethaga handu ingithie nijiachilie ndirekererie nginya stress ithire. Nie nĩ advocate muno andu ma embrace maundu ta maya gutiri undu moru andu mekaga, you just socialize. He maundu mangi ta riu ni hinya muno kore ndigite wira wakwa ati ndathi kuhura mubira, but when I come here ni gutengera guku hure mubira, I do things ngiino kare mwiri wakwa gakorwo wi fresh. Tukoretwo tukigia na kiria thabari guthie mwene miena ukagia no horo wa kumenya matura waigua bora ni kurathio nawe ukagia no horo wake wa guthio kona ukagia na arata angi to guikara handu hamwe. Andu ethi mugite ino ni njira imwe ya kubuthira nenda kuona mawira na makiria aria mari ibaro-ini cia gucanjamura muingi o undu umwe na kugacirithia ugendi wa bururi-ini. Tonanire social media-ini ya TikTok koguo ningenda ku encourage mbeu njethi to nginya huthe social media wika maundu mamwe no uji advertise ni advertise na wira wakwa DJ. Social media netwekete a link up to many people tondu kindo kia mbere ta guku gutiri mundu njui ni ndi mugeni no muthe ni ndoka ni ndakena ni ndagia new friends ni ndiragia kanyaga gukorana na andu aingi, and from that maona wira wakwa ni mwega, makahe referrals, makahe wira, photoshoots, baby shower, mohiki, mathiko, event ciothe. Local tourism ni tukite ya kwambatana na njira ya iguru muno tondu maita maingi ukoraga every Friday, Saturday, Sunday, weekend local tourism there 1,000 and above. Kuri gikundi giki utumagaraga oi no nyino rugaga wega kuona ubuthiri wa nenda-ini umabotithitie kuthondeka urata na kumatia ndugu kuona mawira na o ikundi-ini ici angi makabona mirimu ya meciria. Ukiona makithaka na makeina waya gwiciria andu aya ni moeine no itikia kanorege andu aya mamenyaneire nenda-ini magatuma thabari kuria mathiaga kundu na kundu makiuga ng'endo ici itumaga mabote kuriganirwo ni meciria maingi o undu umwe na kwiyeberania na ikundi iria itagireire. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, njetago Masi Wadia wa Mureithi. Riboti njega yo Mase Wadia wa Mureithi na yagituonia uria nenda-ini maundu maragikorwo magikika agukirira nginya na kumenyana na andu magagithie nginya macera ketove tikena icio. Digiri ni cihuthikaga na njira nene mihango-ini ya ukui matura-ini matiganite ma kaunti ya Nyandarua makiria itura-ini iria Ol Karau, Kipipiri na Kinangofu. Ona kuhana uguo kuongerereka kwa uici wa nyamu ici o hamwe na guthinjwo gwacio ni undu ucungiriirie andu aingi aria macihuthagira kuona uboco guthinika kimuhuko na oho agutiga muingi ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu kuona nyama ciacio ciendagio ona citari thurime. Simon Gure ari na riboti iyo ya mwanya igi ugwati wa guthinjira ndigiri ithaka-ini. Kaunti-ini ya Nyandarua ndigiri kana bunda ni nyamu cikorekanite muno hari ukui, aikari makihimbiria ukui ucio kumana na thogora wa thi o hamwe na uhoti wacio kuingira kuria ngari meithikirio na nduthi citangiingira. Ona kuhana uguo wici wa ndigiri na gucoka gucithinjira ithaka-ini ni uthiete na mbere kuongerereka na gutiga namba nene ya aikari na ukia munene na amwe gutabania miriungo ya utuku kuhitana na ici ya ndigiri. Na kuria ukoretwo kwina uthinjangi wa bunda thiini wa ithaka ukoretwo kwi miena ya Nyandarua, miena ya Mirangi-ini, Rurie, Njabine na Magumu. Guku nikuo ukoretwo kwina akurima makiripoti ati bunda ni cirathinjwo ithaka-ini. Na ciathi guthinjwo andu acio ni makorwo ringi na guoya muno macithinja macoka magatigania nyama icio hau. Na urakora bunda yaku ithinjitwo rucini ugiukiraga para bunda gutiri. Thutha wa ndigiri kuiywo na guthinjwo na hitho, ekinae mathora nyama matiganagiria nyama cia nda, mahindi, mutwe hamwe na roho wa githaka-ini na gutiga ugwati munene kuri maria maturigiceirie makiria njũĩ-ini na ithima-ini cia maĩ iria cihuthikaga ni muingi na mahiũ. Andu aria mathinjaga bunda matigaga nyama icio kuria mahuti-ini na kundu guku itura ria Magumu ithui tutegamagira maĩ 80% maĩ ma marima, joguo kwaura giko kiu giothe gicokaga gigathi marima-ini
na ugagikora ni kwina mirimu mingi muno ya nda ya ki nyama icio rikurugagio rĩngĩ nĩ magui igatwarwo rũĩ-inĩ magakuua marũa na rũa rũu rĩngĩ nĩ makwa gũkuo rũa rũu no rũgũkuo nĩ ciana ta ici ciũke cigĩthaka naruo rĩkũmarehera mogwati rĩngĩ bunda ĩyo rĩngĩ nĩ mamĩthecithĩtie ndawa rĩu magacoka magatiga mahĩndĩ hau na mũtwe nacio ngui igathiĩ ikarĩa ciarĩka mĩaka nyeki-inĩ bunda ikarĩkagia mĩnyo. Mũingĩ onaguo ũkoragwo ũkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati umanĩte na kũrĩa nyama citarĩ thũrime nĩ maabithaa mahiũ hamwe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio gatagatĩ ka nyamũ na andũ ĩngĩtherema. Na twatuĩria nginya onokorwo nĩ ta nyama icio cia bunda tũtiĩ kũrĩa ithiaga tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ tokorwo no ithuĩ tũcokaga gũkĩenderio. Ĩngĩkorwo ĩna mũrimũ nĩ gũtũma nginya mũrimũ kana mĩrimũ yoneke thĩinĩ wa itũra ritũ. Kũhĩtũkĩra kĩama gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Farming Systems Kenya, mũingĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra mathomo megiĩ ũreri mwega wa ndigiri o hamwe na ũgitĩri gũkũ rũhonge rwa wathani wa matũra onaguo rũkĩnyita itemi nĩguo kũhukia ũici wa ndigiri. Ta Farming Systems Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na ihonge cia thirikari ao nĩcio nĩo ngao na multi agency teams thĩinĩ wa matũra. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenyithia ona andũ matũra-inĩ ũhoro kũmasensitize atĩ kwĩna andũ kana ũici wa bunda na cigacoka gũthĩnjwo ithaka-inĩ. Na kuona ũrĩi wa nyama nĩ wĩkĩrĩirwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ahũranĩri a ihooto cia ndigiri mendekithĩtie ũgitĩri kũgacĩrithio matũra-inĩ, mũingĩ kwaga kuohaga ndigiri mĩkĩra-inĩ ya barabara, na oho nyama ciothe cithũrimagwo na kũhũrwo mũhũri mbere ya ciendeirio mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ mũgitĩre. Tuonaga makĩire ngui marakĩra ng'ombe ona bunda nĩ ciakĩrwo. Ũhoro wa gũthiĩ kuohereria bunda na kũu barabara-inĩ na gũciga ũtukũ nĩkĩo kĩrongerera ũici ũyũ na ũthĩnji wa bunda ithaka-inĩ. Ũhũthĩri wa bunda kana ndigiri harĩ mawĩra matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua nĩ ũndũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene na ũgakorwo ũtĩĩkĩte. No thutha wa aici a mahiũ gũkorwo makĩnyamaria mũingĩ gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua, andũ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩteta o hamwe na gũkorwo magũmĩirwo nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ kumana na nyama iria cikoretwo cigĩteo njũĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ukiri ũgwati mũnene gwĩkora mũndũ akĩrĩa nyama cia mahiũ citathũrimĩtwo kuona no gĩkorwo igĩkũrehera mĩrimũ. Na tũgĩtigana na riboti kuma kaũntĩ ya Nyandarua nĩ atĩ rĩrĩ tũratiriha mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ. Hihi we ũngĩcokia makinya na thutha nĩkĩ wakenagĩra mũno hĩndĩ ya mambura? Kũhũrwo mbica nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa makenagia andũ na njĩra nene gũthondeka kĩririkano kĩa matukũ magoka. Gĩchimo Joseph nĩ mwandĩki witũ na nĩonanĩire njũng'wa na mũhũri woma wa mbica Meshach Maina ũrĩa woĩkaine ta Photoman kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ na gũtũririkania cama wa thigũkũ cia hĩndĩ ĩyo ya gatene. Mĩaka ya tene mambura ma thigũkũ moyagwo na ũritũ mũno makĩria matũra-inĩ kuona mweri wa Dithemba nĩguo mũndũ akoragwo na mweke wa kũrĩa irio iria aterĩga mwaka mũgima kwa mũhiano cabaci, nyama na mũcere gatagatĩ ka irio ingĩ. No mambura maya matiakinyanagĩra mũndũ ũmwe atekinyĩtie gwĩka ũndũ ũmwe tu, mũhũri wa mbica nĩguo amũhũre mbica na ũyũ oyagwo ta mũthamaki wa itũra rĩrĩa acera. Nĩguo gũcokia kĩũria gĩa kana ahũri aya a mbica no matũraga, tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia itũra-inĩ rĩa Gĩtũmbi Ndima-inĩ gũkũ nĩ sub-county ya Mathira, na kũrĩa tũracemania na Meshach Maina ũrĩa ũĩkaine ta Photoman. Maina aratũtarĩria harĩa wendi wake wa gũtuĩka mũhũri wa mbica waumire. Mwanake wandĩkĩtwo gũkũ warutaga wĩra, ndiramenya harĩa wega andĩkĩtwo nĩ ahũraga mbica na nĩ athiaga na maithikiri agacuria kabagi na thutha. Nĩ ndonaga ũndũ ũcio torĩ mwega mũno, na kamaithikiri akahũra andũ mbica, ngĩenjoya kaũndũ kau areka. Hau nĩ ndambĩrĩirie kũgĩa na meciria ma kũhũra mbica. Na ona atarĩ na gĩthomo kĩa ũhũri wa mbica nĩ aratarĩria ũrĩa aingĩrire wĩra-inĩ ũyũ wake ũrĩa nginyanagia ũmũthĩ no arutaga. Ona ngĩruta kĩbaro handũ-rĩ nĩ ndeheragia atĩ nĩ atĩ ndingĩka nyone kamera, tondũ ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa wa kũhũra mbica. Nĩ ndahotire kũgĩa na kamera o ndĩ wĩra-inĩ handũ ndandĩkĩtwo. Rĩu ndarutaga kĩbarũa na ngathiĩ wĩra-inĩ wakwa wa mbica. Mbĩrĩirie na kamera karĩ kanini, na mũndũ ũcio wahũraga mbica gũkũ warĩ wa kwandĩkwo nĩwe wambĩrĩirie kũnyonia mbica ĩyo ihũragwo, etagwo Waihenya. No ndiaumĩte kũ no arĩ wa kwandĩkwo. Ngĩhũra mbica ĩyo mwaka wa 1998, 99,
2000 ri mwaka ukigaruruka ri mwaka ucio ni wabibire muno wa 2000 ni ndahotire kugura kamera yakwa jeru ndagurire kamera ngiri 25 na riu gituika na gicokeria mwene kamera uria wahete gikontinue na kamera yakwa. Kamera ya mbere makiria photoman ari nayo hamwe na mikwa agitucorera mbica ya uria marutaga wira kuma o kuhura mbica. Mukwa uyu ri no wa mbica 36 niguo iritwo ni mwandike ha ni ukona na 36 nitwekaga ikoni nigetha uikaingihie mbica twe mutore ciringi 30. Riu mukwa uyu twekagira kamera ini teno twakiwikira haha ri gadigusha dugatike na mahiga itwekira haha uguo ri twakigucia tukakemigi twakigiria hau ni ona riu haha kwa haha ri ni ni mbica ino yora riu ni twekagiragia tathi riri ino twamitaga dark room twagikira tukakaharukia hathi-ini nigetha mukwa ucio ukawikira uhithite uguo nigetha ndukanakinye kuona utheri. Riu wagikira ukunikite wagicoka gucuka murango wa kare ni mukwa ucio ukegucia ukaingira riu ukauta mbica 40 kana mbica 41 handu ha mbica 36. Miaka o igithiaga na mbere kamera no ithiete na mbere na gucenjia ni undu wa gutwarana na mahinda Maina nake no athiete na mbere na gucenjia na mahinda. Ni hakinyire handu tugithie githomo ugutwetitwo ni kambuni ugutwetagwo ni kambuni guthomithio ni tweragwo atiriri kamera ici cia mikwa ri ni iri thira uguo ri mwiharagiririe ni tondu ni kuri kamera cia muthemba ungi cia digital na ici cia mikwa ni irega kuruta wira tukiona undu ucio totatariguo no thutha guikaranga undu ucio ugicenjagia ukahora ugathie mikwa ni yambire kona teraga nikyo githie ikiagaga finally ikiaga biu ni rio gwacokire ukatu kamera tunini thutha ucio niyo gukuonagia muthemba uyu niyo kamera yambire kuma. Wira wa huria ya abisha mahinda ma hau kabere Maina kana photoman ni aratariria uria wonekaga na makinyagirwo na njira iriku. Mahinda ni macio mana hau kabere-ini ri kindu gikonie ta mathiko ri gutire mathiko ona mamwe uguo matahuragwo mbica njui andu mekirire undu ucio niki mathiko mothe ni mahuragwo mbica. Uri ungi naguo December ya Christmas andu ni mekirire muthenya ucio muno ni ndathiurukaga muthenya wa Christmas ngaga gutungania wira ni tondu ndiretu na guku getu na guku kundu kuigi ni ona ndiariaga muthenya wa Christmas gwatukaga itari ndiraria na ngaga gutungania wira kuria guothe njititu tundakorwo njititu kundu kuigi muno. Riu nginya horo ta riu Christmas ri nitukwende twakiraga twecira town twathi town tugathondeka kanyamu twathondekaga handu ga kuhurira mbica ga kuguciriria ihwa andu ni mendete kaundu kau muno mona kahua ihwa riu rithondeketwo uguo maraga twamahuraga marite laini mahitukite uguo ni twethaga maundu twa kuguciriria. Ona thengia wa gucenjia kwa mahinda na andu kugura thimu cire na kamera ahuria ya mbica matiagaga wira kuona kuri na aria metikagia mbica ni mbica wona mona kamera. Andu aingi muno ni moe ndi photographer professional na ria mundu agia na occasion yake ri kuri andu moigaga ni mekuhura mbica na thimu na ni kuri angi nao moe atiriri kunogiurwo mbica na thimu ri ti njega ta uri na kamera. Andu aria metikiti kamera ni njega ri ni ona muthi uyu ndigitagirwo occasion iria nene mundu agikorwo no hiki gikorwo na occasion fulani na ni occasion nene no thimu huragirwo na ni ucio wira ni nginya umuthi. No kiuria ni thengia wa kuhura andu aria angi mbica hihi no wahuraga ahuria ya abisha bica. Riu study tero na ndimekirite ri mundu twathiaga kundu occasion-ini ningi andu amwe na mori ona ni wendo korwo mbica-ini iyo na hagwatikire mundu ukwira akuhure mbica. Riu twa study ino yakoragwo ri ya gwikirwo gunjikirite nigetha kamera ikerũgamia hau. Riu ni ndathia guthie ho ngamiceti ngamitiga ikati igitara gacoka haria tondu already andu andi mabangire na ndehe ga space karia ni gucoka thie nyingire hinde nda mabanga ni ndigitiga space nigetha na ni ndona ndathi na meceti ri thie nyingire katika gap-ini kau
goka kamera-inĩ na gatika ngamĩceti rĩu ikambĩrĩria gũtara nĩ ataraga nĩgetha ikinye kwĩhũra na nĩngathi ngaingĩra harĩa rĩu andũ othe nĩ marĩ alati rĩu kamera igatũhũra mbica na indo ho. Agicokia kĩũria kĩa nĩkĩ maikaragia mbica cia andũ nginyanagia gao kahinda ka mweri ũmwe, Photoman aranjĩra ahũri ya mbica a tene maheni marĩ o ta kothi. Kũrĩ hĩndĩ wĩra wagaga mũkwa ũyũ ndakwĩra no mbica 36 na mũkwa ũyũ ndũngĩhũra mbica ĩmwe kana igĩrĩ yume na tondũ wĩra nĩwekĩra mũkwa ũcio kamera-inĩ rĩ na wĩra nĩ waga wa kũiyũria mũkwa ũcio rĩ rĩu mũkwa ũcio no ũmina nginya mĩeri ĩrĩ rĩu customer rĩ rĩu mwacemania nake rĩ nĩ arĩkũragia kahe mbica yakwa ĩtarĩ kĩrĩa yauma rĩu no nginya wethe tũmaheni tũhana ma nĩgetha ndwenda kũrakaria customer ũyũ na ndwenda kũmwĩra nĩ mbica itaiyũrĩte ona kũrĩ amwe makĩmenyaga rĩu gwetha tũmaheni twa kũmũhenia na agathi aiganĩire ũkamũhenia ũgathi ũkahenia ũngĩ ũgathi ũkahenia ũngĩ indo no wathi na ukahũra mbica igĩrĩ no na ukahũra mbica ithatũ finally mũkwa ũcio waku ũkaiyũra ugathi ũkaruta mbica icio na ukahota gũtwara. Kũrĩ mũhũrio wothe wa mbica na mĩkwaya ya tene kwaga negative marĩ mahĩtia manene makĩria kũrĩ ũrĩa ũrahũrwo mbica. Mũkwa warĩkia kũhũra mbica rĩ negative ciothe nĩ cio cia film. Rĩu negative ĩno rĩ ũngĩmĩiga wega rĩ ĩno nĩ ũkaruta mbica nginya ona mĩaka 10 kana makĩria. Ndingĩkũhũra hĩndĩ ndingĩkũhũria mbica nja ya kũrehera negative ĩno rĩ nogo ona kaba ngũrehere negative ĩno nja ya kũrehera mbica tondũ ĩno nĩyo mbica ĩno ũngĩmĩbatara ona nginya negative ĩmwe ũmĩige wega ona ũngĩmĩbatara kũruta mbica nginya 100 no ĩkauma. Ũyũ wa gwĩtia mbica ũgatwara negative ĩno studio ũkarutwo mbica. Ũngĩakenda mbica ĩyo ũrĩoyagwo negative ĩyo ũgatwara studio ũkarutwo mbica. Ũguo negative yarĩ njega ona kaba mbica ya mũndũ ĩthũke no ũkona negative tondũ ĩno nĩyo yarĩ mbica. Thengia wa mogarũrũku na gũcenjia kwa mahinda Maina arauga ndaratiga wĩra ũyũ wake na ihenya na no egũthiĩ na mbere na gũtwarana na mahinda. Wĩra wa Maina kuma rĩa twĩrĩgana na kũmenyana nake twamenyanire nake wĩra-inĩ wake wa mbica kũndũ twacemanie nake ũhiki-inĩ na kũu nĩku twendanĩire na nĩ ndonire ena wendi wa ũndũ ũyũ mũno tondũ no ngĩamwĩraga ũhoro wa gwĩciria ũndũ ũngĩ ndetĩkagĩra anjĩra wĩra wa mbica nĩu arĩaga na nĩguo mũkinyĩtie hau mũkinyĩtie tondũ na kũthomithia ciana athomithĩtie na wĩra ũyũ. Hĩndĩ ĩyo mbica twarĩhagia ciringi 25 igĩcoka igĩũka ciringi 30 no rĩu igĩcoka nĩgetha tũke digital rĩ nĩ ciakoretwo ciauma ciringi 30 igĩũka ciringi 40 nowadays rĩu nĩ tũhũraga mũno ndiraga na macukuru rĩ na rĩrĩa ndathire kũria wĩra cukuru ndahetwo kĩrĩa bei ĩrĩa ndĩragia arutwo. Ngĩgũcokia makinya na thutha mambũra-inĩ ma thigũkũ cia tene na ũrĩa andũ makenagĩrĩra niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
rwimbo nderereka ta skiza tune thimu-ini yaku urabatara kuoya thimu yaku uhihinye *812*789# no ririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tony the Garida, Shadia Gajuja Farm, Shadia Juja Farm, in Jerusalem. Juja Farm, the Komodo Marahanika, Christmas, you know. Fahari Homestay na offer ya kulikia mwaka ya 695,000 or brought. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri urami riu ninywe kuma Juja Farm kwederea nego tukinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway kwa horo makire tuhurire thimu namba 0704 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis third floor room T7. KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nditanete meeting ona ndũngĩũka ũkarĩo mũthenya we wahithaga nĩkĩ kaya we Ngai wakwa nĩkĩ njororete nyũmba ĩno yothe ngĩgwetha mwire station yaku uri hana I prefer uhikire riu ha ni link up ya gucaria rata na kwaria na andu aria uya rata aria kirathi kia mbere machua Kurikia kuigwa mururi ucio uragwathiriria na gutumenyithia ni ikereka ritu ria muthia kuria tugukorwo tugitengera mathako-ini nigetha tukorwo tukirora njamba cia mathako na ciuria ciregarika na tukiambiriria ciege mathako ni ati Gideon Jerry ni umwe wa edi mathako na murutani wa mathako matiganite uri uteithiririe athaki aingi makiria tengeri kuma Nyandarua gukuria taranda ciao ona thengia ya mihinga mingi na kwaga gukurikana Jerry ndaigana gukua ngoro kurimira taranda cia mbeu njithi Simon Gure ni amucereire mwena wagia gwa Kiongo Mirangini na agatuhaririria riboti ino. Mathai-inĩ ma kĩroko mwena wa gwa Kiongo Mirangini Nyandarua turagomana na Gideon Jerry ari ihenya-inĩ rĩa kũnogora mwĩrĩ o ta ũrĩa arĩ mũtugo wake na kuo mũciĩ gwake mbica nguo o hamwe na ibandĩ cia magongona matiganĩte ma mathako marĩa ananyita itemi cirĩ kĩonereria kĩa ũrĩa endete mathako kuma ũnini-inĩ wake. Na ndinkoretwo ndina wendo wa gukorwo ndi muthaki kuma ndikairitu kanini kuma ndi class 4 niguo ndagia kugia na wendo wa gutengera kuhura mubira na rira ndarikirie form 4 ni ndendire kwenda guthi guthomera mathako no inda rira ndarikirie gutiari no horo wa mathako cukuru cia thomaga horo wa mathako kana music na so ndaikarire ndironire kothi guthoma kuma thutha wa miaka 30
kuna ndirathire guthoma kuria Laikipia University ndireka certificate and diploma course ya sports science and management. Thegi ya ukoro wake Njeri akoretwo akinyita itemi gukuria taranda cia mbeũ njĩthĩ kĩmathako na aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũtherema nginya nja wa bũrũri. Uhoro wako na ciana niĩ nĩ ndonire ndarĩ mũteng'eri mwega mũno no ndionire mũndũ wa kũnyita guoko ona hanini na koguo nĩkĩo njoyaga ciana ici ndathiĩ ndangona igĩteng'era macukuru-inĩ ngacioya ngerutĩra ngamatrain twĩna Michael Gĩoce tũteithanagia nake tondũ ndũngĩkĩhota wĩra wĩ wiki tukamatrain nĩgetha magatuĩka kĩndũ kĩega. Ingĩcokeria ngatho andũ arĩa othe matũnyitaga moko aciari mũrutabatha local resident ateng'eria tũteithirie tene marĩa maumĩte gũkũ nĩ mateithagĩrĩria tũkũra tũratũ na gũteithĩria tũndũ tũnini na no macokerie ngatho nyingĩ. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AKI rũhonge rwa Nyandarua Gĩoce Karitu augĩte kũrutithania wĩra na Njeri nĩ ũndũ ũmũkenagia kuona nĩ mahotete gũkũria taranda cia nginya arutwo anini. No nyende gwĩkĩrĩra gĩthomo thĩinĩ wa mathako tondũ thahabu ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo ho nĩ biacara ĩrĩa ĩhithĩtwo thĩinĩ wa mathako to gũteng'era tu to kũhũra mũbira tu biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩhithĩtwo ta ũrĩa wonete andũ a Britain kana Italy kana kũrĩa kũngĩ mbeca iria mathondekaga nĩ ũndũ wa mathako. Ũguo nĩ tũrabatara gũkorwo na andũ mathomeire maũndũ macio magaconnect ũtũũro na mathako magatura mbeca nyingĩ mũno. It's a business, nĩ multi-billions business. Ona gũtuĩka Njeri nĩ athomeire kothi citiganĩte ciĩgiĩ mathako na gũtangĩkĩra mogwati gũkorwo atĩ ndarĩ ona wĩra ikĩro-inĩ nene ti ũndũ ũtũmĩte orwo nĩ mwĩhoko no arĩ na rĩtana kũrĩ thirikari cia kaunti kũhũthagĩra andũ arĩa marĩ na ũũgĩ ta ũcio gũkũria rũhonge rwa mathako. Onako tũtirĩ kochi wonekaga mũno kũrĩa igũrũ nĩ tũcokagia tondũ tũmarutaga gũkũ thĩ tũkamũtwarĩra kochi acio marĩ igũrũ ritũ na macoka magacoka gagĩthiĩ mbere. Ũguo nĩkĩo tũracokia ngatho na mũno kũrĩ aciari arĩa matwĩtĩkagĩria ciana ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure na riboti ĩyo nĩyo yatũhe kanya ga gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma Inooro thaa 3 na rĩu ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 nĩgetha rũciũ tũkĩingĩre mũthenya ũngĩ nĩtwakĩambĩrĩria mwaka. Reke ngorwo ngĩrora ndũmĩrĩri cia arĩa matwandĩkĩire na nĩndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Zippy Shicks arakiuga arendithĩria Kenya othe mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo. Kim wa ndawa ya marigiti akiuga akĩendithĩria customer kĩothe arĩa makĩrĩ kũrĩa mwena wa marigiti. He mũndũ ũrakiuga etagwo Skora Kagwe na akiuga uhoro wa Christmas nĩguo arauga angĩririkana ũrĩa andũ mendete gũthiĩ na chapo magacirĩra marĩ ũrĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Karedi wa Meja na akiuga nĩ arendithĩria andũ othe a bũrũri-inĩ wa Kenya. Haya Kare Nesti arakiuga ndanageithio rĩu nĩ akĩgeithĩka thaa ici thaa 3. Chris Bure arakiuga niĩ njĩtagwo Chris Demero endithĩria family ya Ng'ang'a na cũcũ witũ me Ndaraca Nyĩrĩ mwaka mwerũ mwega. Na ndagakĩona mũndũ ũgwĩtwo Obeth arakiuga geithĩria mai mamlea wa Njiko wa Julius agĩe na mwaka mwerũ mwega. Ndĩrakĩona ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ na hihi ingĩhutio o ĩmwe tu ya mũthia ya mũndũ ũgwĩtwo arakiuga happy new year no rĩtwa rĩake andĩkĩte nĩ Life Kayobi. Ngai mwe amũrathime nĩ ũndũ wa ũtukũ ũcio mwega. Ririkana wakorwo ũkĩtwarana na ithuĩ na ndakĩona ndũmĩrĩri nyingĩ cia Christmas arĩa matagũragĩrwo nguo njerũ arĩa mathandũkũ ma soda matokaga na arĩa matahũragwo mbica. Ũguo Gĩcimũ akorwo akiuga nĩ mamwe maingĩ marĩa matũmaga mũndũ aigue Christmas yake tetakinyanĩire. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 1 na nginyagia rĩu ciakinya thaa 4. Mwaka mwerũ mwega wĩna kĩrathimo. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikuo wa Mboci na mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko nake etagwo Liz Wangari. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo amũtũrĩo na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na tabarĩra iria tũkũharĩrĩirie ngakwendithĩria mwaka mwerũ mwega na wĩna kĩrathimo.